na Mwai nĩ mũũru, na Mwai nĩ mũũragani, na Mwai nĩ oragĩte andũ aingĩ mũno. Kĩroho kana kĩmwĩrĩ? Ciothe. Mwai wĩra wake nĩ kũiya kĩrĩa wĩnakĩo agacoke akũrage, na tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩkonaga. 206 nĩguo my friend ũngĩ andehire gũkũ kwa Edward Mwai, ũyũ wa Wĩcambu. Jesus Win ĩno ya Edward Mwai rĩ, ĩciarĩtwo nĩ Winners Chapel. Tondũ gwakwa magũthiaga atĩrĩrĩ, ũngĩhũrĩrwo gũkũ ũreme, nĩo makũbwandaga. Ũgabwandwo hau? Ũbwandagwo kũrĩa rĩu kwĩna hinya ũngĩ mũnene. Hatakĩrĩ ũngĩ haha Jesus Win. Tũthiĩ na mbere. Edward Mwai. Na nĩ arĩ brother twin. Rĩu ndahũragĩra andũ na thimũ yakwa ngoma. Thimũ ĩrĩa yaingĩrĩtwo nĩ ya Edward Mwai, ũyũ wa Jesus Win. No rĩrĩa anjirie kwaria mũgamba wake tu ngĩhingũkana. Na ngĩmũrangia Ngai ũyũ nĩ Mwai. Magucagio ũguo ta mbũri kana ngũkũ ũguo makarutwo nguo. Arũme magatinio na gũkũ thutha makarutwo mara. Magaikio kĩmetha kĩ hau magatinangio. Atumia makarutwo na gũkũ makarutwo mara magatinangio. Magaikio kĩbaketi. Wĩ gĩtharia ũkomaga na atumia ene physically and spiritually. Ũninĩte ciana KU Mwai, and you know I know. Ngoretwo ngĩtũma nĩ Ngai kũruta ciana kwa Mwai ũyũ. Na Mwai nginya ena mũgũnda hetwo nĩ Saitani. Na nĩ akĩte bankers na gũkũ thĩ. Ahoi ngoma nĩ mahetwo mĩgũnda gũkũ ngũkwĩraga 24th floor. Na nĩ maciarĩte ciana. Ona mũthuri ũcio wahikĩte nĩ arĩ ciana ciarĩte na gũkũ thĩ. Demons. Ona Mwai ciana na gũkũ. Ona gwitũ mũciĩ rĩ, kwĩna devil worshippers. My brother ũrĩa mũkũrũ etagwo Mbũgua nĩ ngũmũgweta tondũ nĩoĩ nĩ njũĩ. Na nĩ arutĩte wĩra mũũru mũno mũciĩ gwitũ. Mbũgua ũcio ũrĩa mũkũrũ na tata ũrĩa ndwĩtwo. Winners Chapel, mũthuri, my brother, mũtumia wake na hena cũcũ ũngĩ ũgũcoka ũke. Let's go. Wanona waikara ũũ ũkĩona atĩ nĩ twaikara ũguo gwathondekwo itĩ igĩrĩ, ũkamenya ũhoro ũyũ ti ũrĩa ũrerĩgĩrĩra kana ũhoro ũrĩa wa mũtugo ũrĩa ũngiuga atĩ ndĩronete. Na nĩkĩo maũndũ rĩmwe mangĩkinya handũ no ngaikara mwena ũyũ ngakorwo ngĩthikĩrĩria kana ngĩhota kũũria ciũria nĩgetha we wikarĩte hau ũguo ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra no kĩnyita kana ũkĩhara wega ũgĩtaũkwo wega nĩkĩ tũroiga. Na tondũ nĩ twendaga kũheana ũhoro kahora nĩgetha gũtikanae mũndũ gũkorwo, yani gũtikanagĩe mũndũ ũkoiga atĩ ndioĩ. Nĩkĩo tũhunguraga bũrũri wothe tũkĩheana ũhoro nĩgetha tũkorwo tũgĩcokerera Ngai kana mũtũmbi na njĩra ya ciĩko. Rĩu twĩ o thabarĩ-inĩ ya kũheana ũhoro nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno na tũgacemania na mawĩra maingĩ. Mangĩ metagwo atĩ, mawĩra mangĩ metagwo ũira ta wa kũhutia na guoko. Rĩu rĩ, haha hagagĩthiĩ atĩa? Gũkũnyita ũgeni nĩgetha ũkorwo ũgĩtega gũtũ, tega gũtũ ũtanamba gũtua cira, tega gũtũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta. Ĩno thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Manĩo Kĩhonia. Na rĩrĩa ũigua ndauga Manĩo Kĩhonia nĩ kwaria cararũkũ, hatarĩ kuga atĩ hau wauga atĩa. O ta ũrĩa mũĩ wega nĩ tumbũranagia nginya kũrĩa mĩaka hakuhĩ ngiri igĩrĩ maandĩko makũrio nginya magĩthogwo. Koguo rĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ Manĩo Kĩhonia nĩ kwaria ma hatarĩ gwĩtigĩra onaũ tiga ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩ na rũgano
kana tugukorwo twina uhoro wa mwanya uhoro uria ndana kururira ngauga kana ngakwira ukururire tondu ni uhoro ungigwetwo thina ikorwo ikirugama ni maundu maria tukoretwo tugitariria na ngerekano riu mokite me macacie nigetha o mundu akorwo agitaukwo kendi guthi na mbere nigetha anyite mugeni wakwa muthenya wa umuthi kana mugeni witu. Karibu sana. Rithayo. Ndungwenda hena uhoro tukoretwo tukiaria na tukiheana uhoro tugagicemania nawe ugacoka ukahe rugano nginya ndakinya handu rauga atiriri aca tiga kuhe ona makiria reke tuikare thi nigetha mwiroreri kana andu aria macokoretwo magicokerera maya Ngai aria nio maathani makorwo makigua rugano ruru rwaku koguo gukunyita ugeni tukorwo tugitereta uhoro uyu riu ri tabo twire rito riaku Stavo Grace Ding'ori. Na nĩ ũkuongerera thauti hanini. Grace Ding'ori. Nĩ wega. Na nĩ ũrahũrĩire kĩhũrĩra thimũ ũguo nyonaga ĩkĩruta True Caller Grace Israel. As an artist nyinaga as Grace Israel. Grace Israel nĩ rĩu nĩ mũini. Koguo ngina wĩ mũini. Hey. Na winĩte tuge kwa kahinda kaigana atĩa? For some time to ndambirie 2010. But nyĩmbo icio nĩ ndokire some of them ndireheria ndamenya watho tondu rĩu nyinĩte mathogothanio marĩa marĩ kuo tene. I hope you can understand. Rĩu nĩ twatukanagĩrio Jesu Christ maũndũ rĩu mangĩ ma faith without action. Rĩu gakora rĩu nĩ ndokire gũtaũkĩrwo ndaingĩra watho-inĩ na ndĩrona rĩu message ĩrĩa ndapacaga hĩndĩ ĩyo rĩ ndiũĩ nĩ tuge tũtikuga nĩ thũku no tuge ti biũ nĩ thogothu. Rĩu ndirenda atĩ tũingĩre atĩ rũgano-inĩ rwaku aca atĩ waciarĩirwo kuo ndirenda tũingĩre ũguo tondu rĩrĩa tuge waingĩra ha mĩtambo-inĩ andũ aingĩ no makorwo nĩ makũĩ na rĩtwa nĩ rĩiganu tondu kĩrĩa warehe nĩkĩo kĩna bata na ti kũrĩa ati ũrĩa ti waciarĩirwo mwaciaranĩirwo mũrĩigana ũguo ũndũ ũcio ti ndũrĩ mũno na atĩ na tiguo tũraikarĩra thĩ tũraikarĩra nĩ ũndũ wa ũhoro. Rĩu nĩ ũrakoreirwo ũkĩndarĩria atĩ kwĩna ihenya mukoretwo mugitengerania na nĩ ndakoretwo ngĩtarĩria andũ aya muthenya ũmwe atĩ thĩinĩ wa Freemason kana Freemason nĩyo ĩkuĩte andũ aya othe aregenyũki ndĩmete aregenyũki na thĩinĩ wa kĩhonge kĩu ũguo nĩ kũrĩ mathabahu merĩ. Kwĩ mathabahu mũndũ amenyaga niĩ hoyaga caitani anyita na he mathabahu mamenyaga yani he mathabahu ukoragwo nĩ ũkuĩrwo yani gũkuĩrwo hakiri rĩu ndũĩ kwĩ yani we nĩ ũramenya kũrĩa ũrĩ na he mũndũ ukoragwo ahoithagio caitani no ndamenyaga na andũ acio nĩo aingĩ. Rĩu thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ ũguo nĩ ngwenda rĩu ũgĩthiĩ ũgĩtaragĩrio ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ nĩ mwena ũyũ kana andũ arĩa mwanakuruhana tuge he mũndũ ũkuĩtwo nĩ maũndũ macio na akorwo e innocent. Tigaranyita akorwo nĩ innocent koguo we ndoĩ maũndũ marĩkũ na he mũndũ ũĩ nĩ aramenya tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũĩ na nĩ aramenya mũndũ ũcio no tũmugĩrĩrie na ngwĩre ndũgetigĩre
ona atia ina kugweta ritwa agikorwo ni mundu ngina ni uremenya yonyita ni aremenya mundu ucio ni areka atia ni aremenya ona no ugwete mundu ni ri eho tondu ri ngugite haha uguo twaragia tugaga uhoro wigie mami ukihonia na tungithoma ni ibuku ria Jeremia 23 wanjia 28 ni uhoro wigie ngina uhoro wigie iroto na cioneki niguaga ati mundu uria wonete undu aheane uria one koguo kwa muhiano ri ngwire angikorwo ni ni wonire ngigutheca tuge kwa muhiano na kahiu ngihuthire tondu riu ni kwa uru kuri ru thaici ndungicenjia ciugo icio wanjie kuga ati ukiona riu producer witu ni ukorwo ukihitia riu hau tutigukorwo twi raini-ini ya ma ni ukihonia tubatie gukorwo tugithie nama na tukiuga uguo tugitiritwo ni kiugo kio cio wombire thĩ na igũrũ tuthi na mbere riu koguo haha tukwanjia haha uguo wanjirie ati ihenya wanjia mwaka ũrĩkũ 1998 98 ni miaka 27 yes haya ihenya rihana atia ni ihenya ria kutengerio ni andu a Freemason and that was after muthurura wahikitie akimajoin na akinyendia uga akuhikitie that means thaici mutire nake so ni anyendirie na akendia ciana na aranyendia ndio ku tondu ni okire na 50 million million 50 hamwe na ciana 50 million okay ni mwathani akindariria je ni ndendirio 50 million riu gwiciria cia ciana ndaneto akaguthiaga na matena tondu ari ambe anjurage nigetha riu ahote kuraga ciana tondu ihenya riu twagitengerania muno ri riu ni gwanjirie kwenda kuraga ciana ari moneni na tondu ni muthuri waku wi no wiciririe kana ukorwo wina nja niki kia muguciririe gukwendia kana ni thina uriku wariho uria njui riu okay ndari o mundu munini hindi iyo haya ndari o munini na ndari na twana tunini twana tutu ni tunyinyi koguo hindi ora yatwendia twari tunini muno na Ngai ni mwihokeku tondu ndari very innocent no ndari o thiini wa Ngai na ndathoma kanitha wa Deliverance Rongai Rongai ino ikurukana na Nairobi Rongai ino ya Ngong nikuo twaikaraga no kuo twagiakite so reke njuge Ngai na nyendete kuma kihumo tondu Ngai niwe wanjirie kunyonia ndate kurathi na mbere na njira na kiroto tondu ndambire kuona kana karia kari kanini kahiri kiroto-ini ngiona ni twai kiharo kwindu kwina miti riu ngiona real yani niguo ni ndiui uria kuoparitaga kwa ngoma no ndonire caitani ukana ma demons makihura kiwanja kiu na mwana wakwa kioyo ndaninite ari na kindu mwaka na miri igana ona uguo makioya mwana akigwa haria gatagati riu ri ni kuga tondu noguo gwagithire riu ndaigua caitani akiuga atiriri naragia na githungu riu akaria kwari na andu aingi muno kiharo kiu akoiga ati you all must understand that this child must be sacrificed to ransom this one aiga this one ri Ngai ndarora ngona ni muthuri ucio baba wao ati riu mwana uyu ri no muhaka arutwo igongona nigetha honokie ithe you understand niguo kwiragwo riu ngatukanirwo ngarigwo atiriri mwana arorio ki ithe ri niki kurathie no ngona ndaramaka na atiriri wari wa Deliverance muthuri ari weku ni mo kanitha tikogoti kuzuruti ucio twa kanitha ndathia kanitha so une ndari makita muno kiroto-ini kiu na moiga uguo ri gicoka ngiona
a demon ĩgĩũka hakuhĩ na mwana ĩnyitĩte sword na ngĩrĩra mũno ngĩona niĩ ndonire araika makoragwo atĩ no ndonire mũndũ kana ngĩmenya nĩ mũraika agĩũka mwena wakwa then all of a sudden ngĩona my sister ũrĩa mũnini agĩũka agĩkarĩra mwana I don't know ũguo nĩ kuuga atĩa no ngĩũkĩra rĩ nĩ ndamenyire mwana ndaneka atĩa ndanoragwo niĩ ndokĩra rĩ nĩ ndarĩ na guoya mũingĩ mũno na tondũ kĩroto kĩrekĩka rĩ mũthuri ndarĩ kuo ũtukũ ũcio na rĩu rauga rĩu tũrĩ mwaka ũrĩkũ rĩu 2025 rĩu hĩndĩ ĩno kana karerwo atĩ no gasacrifice nĩ rauga nini that was now 98 mwana ũcio aciarĩtwo 97 so ndaigua ndaraire okire gũgĩkĩa agĩũka na ũru mũingĩ mũno na rĩu nĩ ndarĩ na kĩmako ndendaga kũmwĩra ũrĩa nyonire no agĩũka na ũru mũingĩ mũno na kũnjũria na nĩ tamenyire ndireire toro tondũ njete kaĩ nĩkĩ kaĩ kwĩna thĩna kaĩ ciana indwaru ngĩmwĩra aca no naĩ na ũru mũingĩ mũno nginya nĩ kũmwĩra kĩro tondũ niĩ ndonaga onake tarĩ innocent rĩu ndacoka kũrealize atĩrĩrĩ okĩrĩ na ũru mũingĩ ũguo tondũ nĩ igongona rĩtinarĩ na mbere tondũ ndarĩra rĩ Ngai wakwa nĩ ahonokirie mwana rĩu gũkenja mathogothanio then ngĩrotwo kĩroto kĩngĩ within a very short span of time ngĩona kĩroto kĩngĩ na ngĩona Saitani o ũrĩa na nĩ mũru mũno Saitani na ngurubu ĩyo yake akiuga atĩrĩrĩ rĩu ndonaga nĩ niĩ ara address nĩ niĩ rĩu ndĩ gatagatĩ mũthuri ndarĩ ho na mwana ndarĩ ho akiuga atĩ eraga rĩu demons you all must understand that we must destroy her completely nari na ũru mũingĩ mũno Saitani tondũ aragia gũkagĩa na echo iria ithiaga over and over again ngĩmaka mũno ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ njĩkĩte Saitani na no niĩ ndĩ o wiki ndirĩ na andũ njũĩ no atĩ makũnyitĩra ũguo no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ my neighbor etagwo Mrs. Gĩtaũ wherever you are I salute you Ngai nĩ amũtũmire Mama Gabebe Ngai akĩmũtũma tũthiĩ na mbere rĩu mũtumia ũcio no wokire akĩndarĩria kĩroto na akĩnjĩra atĩ nĩ hoirwo rũtha atĩ ngoma nĩ ahoete rũtha nyarire ngĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ nĩkĩ njĩkĩte Saitani tondũ ndĩmona nĩ ndaiguaga ndĩ terrified tondũ nĩ ndionire mwana akĩũragwo rĩu nĩ gwatuĩka Saitani nĩ ahoete rũtha njũragwo na nĩ rĩu kũragio iroto-inĩ mũthuri nĩ oka arakarĩte rĩu nĩ oka rĩngĩ rĩu gũtaũrĩrwo rĩu nĩ guoka mũndũ iterete kĩroto kana anything rĩu nĩ oka njĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ aramũheire ũhoro wakwa atĩ Saitani nĩ ahoete rũtha nyarire kũu rĩu ũndũ ũcio wakora nĩguo wa confirm rĩu ngĩmaka ona ndarĩrire mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ karĩ kĩ njĩkĩte Saitani akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ tondũ Ngai nĩ athurĩte atĩ nĩ ũndũ wa end time revival ngĩmwĩra okorwo Ngai nĩ athurĩte rĩ Saitani arokĩra ha akĩnjĩra rĩu nĩ agereire kũndarĩria mũno no niĩ ndonaga I'm so terrified ngĩmwĩra atĩrĩrĩ athiĩre Ngai atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda akĩnjĩra niĩ ndingĩmwĩra tondũ Ngai agũthura nĩ agũthura rĩu ndagĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno na karigwo atĩrĩrĩ ingĩka atĩa nyume no rĩu rĩ hatirĩ na ihinda rĩnginya rĩa kwĩyũria kĩũria tondũ maũndũ mambĩrĩrie gũthiĩ na mbere mũtumia ũcio njĩrire ũhoro ũcio ona Saturday bado gũkinya Tuesday rĩ kũu twakĩte rĩ Ngai ngona demons o ta marĩa magoka nyũmba magakũra lights socket ikarutanio nĩ irarutanio kĩroto-inĩ nĩ gũkũra gũcoka gũthiĩ nyũmba na nĩ hake rangi wega rĩ ngona nĩ yaira
ona nĩ ta rũthingo rũratharorio maũndũ maingĩ ngona ndirica-inĩ rũtirwo window panes maũndũ rĩu kĩroto-inĩ but that is in the spirit. The following week rĩ exactly nĩguo gwathire twatinĩirio thitima kuma gĩtingĩ-inĩ tũgĩkorwo tũtirĩ na thitima. Niĩ rĩrĩ nĩ ndathiĩ handũ wĩra niĩ ndiũrĩa gwathire ngĩkora nginya ciĩtagwo atĩa socket breaker nĩ irutirwo nĩ ciirwo indo nginya cia kĩrĩa switch ĩno ĩtagwo atĩa nĩ irutanirio cia thitima ciothe. Tũgĩikara tũtarĩ thitima for some time nake mũthuri akĩ disappear. Rĩu rĩ niĩ ndiamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ nĩatũmĩire atumia angĩ kũrĩa ndarutaga wĩra kwa insurance rĩ my friend akĩnintroduce kwa gĩkundi kĩarĩ interdenominational gĩakoragwo All Saints Cathedral na Ngai nĩamahete ũhoro wakwa marĩ atumia ega mũno nĩ manyitĩrĩire mũno tondũ tũkoragio nĩ Mrs. Odienge etagwo Mrs. Odienge andũ nĩ mamũĩ nĩ mahetwo ũhoro wakwa nĩ Ngai and I thank God tondũ nĩ mangĩrire maithori maingĩ mũno magĩkua mũrigo wakwa na Ngai akĩaria ndeto nyingĩ mũno na akiuga rĩu mũthuri nĩatonyire gwa caitani na ndĩmwendie. Ngĩũrio nĩ mbeca wonete kũu niĩ twakoragwo na mbeca nyingĩ mũno na akĩanjia gwaka rĩu makoroba. Yes. No rĩu wewe ũrahũthĩra mbia ona ndiramenya na ndaranjũria niĩ ndiramenya nĩ niĩ nyethetio rĩu rĩ ũrahũthĩra mbia rĩu ciakwa so na nĩ marĩ na mbeca nĩokire nginya akĩnjĩra ndigacoke gũthiĩ wĩra tondũ nĩ mamenya ndĩna gĩkundi kĩranyitĩrĩ mbara yarĩ nene mũno tũgĩthiĩ mũciĩ kũrĩ baba tondũ nĩ niĩ ndoigire ndigũtiga kũruta wĩra tondũ ndĩkĩrĩ o mũnini no rĩu rĩ we arerwo ndige gũthiĩ kũruta wĩra nĩgetha tũrane na atumia aya tondũ arĩa marĩ very powerful nĩ marahũra nĩ mararũa na macaitani maya. It was serious tondũ twathire nginya mũciĩ and I remember mami anjĩraga njigue mũthuri okorwo ndenda ndute wĩra rĩ tigane njigue mũthuri akanjĩra niĩ rĩ nĩwonaga ngĩmbicana na baba wanyu rĩu rĩ nake baba akĩnjĩra atĩrĩrĩ weruta wĩra so na niĩ ndienda kũruta wĩra no ndungata ici rĩ baba anjĩrire ndute wĩra anjĩrire ndute wĩra tondũ ndarĩgwo gĩtũmi gĩa kwĩrwo ndikarute wĩra nĩkĩ no reke njugire o haha baba nĩakoragwo na kĩroho kĩa igũrũ mũno na atumia arĩa rĩ no nĩ marahoya makoiga thiĩ na mbere na fellowship na thiĩ na mbere na wĩra so Ngai nĩwe wahotanire ngĩrutanga wĩra no agĩtuĩka very violent mũthuri ũyũ akiuga okorwo no ngũthiĩ na mbere na wĩra rĩ nake ndegũcoka kũgũra kĩndũ okorwo nĩ mũirĩtu wa wĩra maũndũ mothe akĩnja nĩ niĩ ndĩrĩkaga rĩu nĩgetha aherithie na nĩramenya mbeca iria ndarĩhagwo rĩ itingĩigana maũndũ marĩkũ nĩaherithirie mũno tondũ etagĩrĩra ndĩhwo mũcara agoka wĩra-inĩ twathiaga bengi nake tũrute mbeca cithire acianangaga kwĩna ngasi akagũra mũtũngi ũngĩ ciakwa indo nĩ twarĩhaga mũirĩtu 4,000 tondũ wĩna mbeca rĩ ekaga maũndũ ma kĩrathi kĩa igũrũ ũkũrera mũrĩrĩ nginya 6,000 mbeca ciakwa ciakĩte na nĩ mambia ciakwa ciathiraga within 1 week ndiakorwo na mbeca rĩu ngĩanjia kuona nĩ ndĩraheretheka atumia makĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩikara mũciĩ ũgokaga fellowship Tuesday na Friday nĩguo rĩu ndekaga no nginya ngorwo nĩgetha ihoya rĩrĩ na mbere so tũgĩgĩthiĩ ũguo niĩ ndirĩ ũndũ wa spiritual warfare njũĩ ona ndĩ so confused nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ kweli mũndũ no ahoe ngoma hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ona ndonaga tarĩ maheni na roho nĩ araria na atumia nĩ maroiga nabii niĩ ndũkĩanjĩrire biũ atĩ kweli mũndũ no ahoe ngoma so ndĩ 50-50 koguo Ngai akinyũkire ikinya rĩa kũndwara
pole pole nginya amenye biũ ngoma nĩ ahoya ngoma nĩ ahoyagwo rĩu ngatũmagĩra rĩu my neighbor ũndũ wekĩka goka kanjĩra nĩ ũronire ABCD ngamwĩra akanjĩra gũbangĩtwo na nona na nĩ mũndũ ũcio ũgeka atĩa ũkaumĩra so agĩũka akĩmenya mũtumia ũcio onake nĩ back up amũtwarire gwa cibũ nĩ njũĩ mũtumia ũcio nĩ arĩaria one day one time no aracabu Ngai wherever she is amũtwarire gwa cibũ na no igua twĩ neighbors arabu makoretwo mathamĩra hau matiakoretwo mekĩrwo thitima tene ciaikaraga mũno wa apply so rĩu mokaga gũcanjĩra thimũ gwitũ akiuga ona matigũcoka gũcanji thimũ akĩmũtwara gwa cibũ it was a real battle na mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndigũcoka gũka no thimũ ndĩneaga ciana ikarehe na hitho aumagara tũgacoka rĩu tũkamenya harĩa tũkuonana nĩgetha ngwĩrora kũrathiĩ rĩu twa survive ũguo ũndũ mũthuri atekũme rĩu mũgũthiĩ kinya rĩ nĩgetha ũkorwo no it was a long time twathire mũno tondũ rĩu rĩ caitani nĩ amenyire hatĩ na itherũ yani kuma wendi ũguo nake gũikara mĩaka igana ũtaumĩte gũkũ itaimĩte kuo 98 99 2000 mĩaka ĩna twanĩrire mĩaka ĩna tondũ rĩu rĩ ngoma amenyire atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ ekũbatara kũheo ũteithio mũnene tondũ nĩona na nĩ ndĩna backup rĩu mũthuri akĩanjia kũrikĩra ũhoro-inĩ wakwa ngoma nĩ athiaga mũno rĩu nĩ mwatigana na mũthuri tũtitiganĩte rĩu ndiakũhe thĩna period ya mĩaka ĩno ĩna ndĩrĩ o kuo tondũ atiganire 2022 nĩkuo twatiganire 2022 202 sorry 202 koguo between 98 to 202 twarĩ o hau ũngeja kenda kũnyonia nĩma andũ nĩ mahoyaga kĩ rĩu ngũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ mwaikara rĩu mĩaka ĩno rĩu nĩ mwatigana rĩu haha nĩ mwatigana twatigana rĩu mwatigana nĩ ũgũkinyĩra mũno tondũ rĩu nĩ ngũgũtaragĩria atĩrĩrĩ rĩu rĩu nĩanjia gũtonya tondũ nĩ arona rĩu haha hatirĩ na itherũ tondũ nĩ mona ti ũrĩa mareciragia tondũ meciragia nĩ mekũhũra na ihenya ndĩ wiki no Ngai nĩ arehe andũ akwĩka atĩa mathiũrũrũkĩria rĩu nake akĩanjia gũtonya mũno kwa ngoma na akadisapiaga mũno ona agathiĩ wiki ithatũ ũguo rĩu rĩ ũrenda tũtambĩrĩrie haha twatigana na rĩu rĩ he kiugo kuotete werua mũtumia ũrĩa gũtaũrĩria akiuga ũrahũrwo nĩ ũndũ wa end time revival na mũthuri tu wa kanitha koguo nĩ kuonania mũthuri ũyũ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo nĩ ta innocent okay tondũ nĩona rĩu mũthuri ũyũ no akorwo na ndoĩ maũndũ ma revival no nĩ ahũthĩkaga gũkwendia mũthuri ũyũ rĩ ndokĩrĩu ku understand okay ndoĩ ũhoro wa revival ona nĩ ndioĩ ona ndariagwo nĩ ndũ na nĩ yake okorwo nĩ ĩrandera maũndũ maya mũthuri ũyũ nake ndũĩ no ndokire ku understand atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ekire wĩrĩng'ire tondũ no ndoĩ rĩrĩ no ndoĩ atĩ ũracika atĩ ũguo tondũ arĩ na arata angĩ erĩ andũ nĩ mamoĩ na marĩ andũ very very immoral tondũ nĩ ndika rĩmwe me nyũmba ndaiguire makĩnena atĩrĩrĩ magĩthaka kandi hau ũmwe akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndaigua Moi nĩ araheana mbeca ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ no mũhaka wĩingĩre Freemason he mbeca ciatuĩkaga Moi nĩ araheana kĩũndũ ta kĩu ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ wewe na hau ũguo makĩaria na haha ũcio ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ ona mwana no akue rĩu ndaigua makiuga ũyũ nĩ anatwarwo kũheo mbeca irĩkũ na rĩu atĩrĩrĩ andũ aya ũguo mũthuri kwanza eko thaa ici me hau thaa ici gũtwĩ nawe haha mũthuri muoyo andũ acio tuge me muoyo ũmwe nĩ njũĩ muoyo ũcio ũngĩ tiĩ kũrĩa thire rĩu rĩ rĩu nĩ ta marenda rĩu ũyũ amere atĩrĩrĩ mbeca ici heanagwo atĩa ũyũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ na nĩ njiugaga ona mwana no akue
magicokanĩria atĩrĩ ũrĩa arũme maragia tu careless. Mwana no akue tũgũgĩciara ũngĩ. No anyita. Yani tũrĩ oho. Imagine. Rĩu rĩ, niĩ ndioka nĩ cai ndamarehagĩra. Mũthuri ũcio akĩnjũria atĩrĩ ũyũ wahikĩtie. Niĩ no nĩ ndĩrenda gũtongai. Akĩnjĩra marĩ o haha. Na hĩndĩ tũtiagĩte ona mwana ona ũmwe. Na haya. Rĩu nĩ na kũrĩa rĩu 96. Na kũrĩa tũtiagĩte mwana ona ũmwe. Akiuga atĩ no tũtirĩ na mwana. No akiuga atĩrĩrĩ, no niĩ angĩkorwo nĩ mwana ũretio rĩ, niĩ no neane ndonge tũciare ciana ingĩ. Ngĩmaka no niĩ ũhoro ũcio ndiaũkuire na kĩ? Nĩguo arũkumĩra baadaye. Ndũracoka kũnyitania ngiuga atĩrĩrĩ, koguo nĩ athire aprepare-two, koguo na agĩtwendia rĩ, ekire akĩmenyaga. Na rĩu ũrĩa njũkĩte rĩu kũ-understand ndeto icio ciothe rĩ, ekire willing rĩ na akĩendia his soul. Nĩguo tondũ wakinya harĩa ũguo ũgĩka atĩ ũkwĩyendia free, yani ũkwĩyendia ũkĩendaga ti kĩa hinya. Rĩu nĩ ũngĩendio kĩa hinya, rĩu no ũcio ũrakwendia nĩ kĩa hinya, yani nĩ kwĩyendera. No rĩu kĩrĩa ngwendaga gũkinyĩra nĩ kana nĩ aramenya maũndũ macio kĩrĩa kĩratũma arĩa makorwo magĩkwenda mũno. Ngwĩciria ndoĩ we na bata na mbeca tũĩ na mbere kuma rĩu haha mwatigana ndoĩ no rĩu nĩoĩ thaa ici nĩoĩ. Rĩu rĩ oiga tũcoke rĩu haha twatiganĩra na haha gũtigana rĩ, baba rĩ very high in the spirit, onakorwo ndathiaga kanitha nĩ aragia na Ngai wake tondũ nĩ baba wangĩrire maũndũ maritũha mũno. Baba nĩonaga I'm in danger, baba akĩnjokia mũciĩ. So nĩho rĩu mbara yanenehire tondũ mũthuri free. Rĩu nĩ gũthiĩ kwa ngoma biũ rĩu ona nĩ ahũragĩra thimũ na kũnjĩra nĩ ngũkua maũndũ maingĩ. Na tondũ no ndakĩrutaga wĩra taũni rĩ, nĩ amĩkaga sure nĩ twacemania na njĩra kĩũndũ atĩ nĩ ngũkua, atĩ ona ingĩthiĩ kũ no ngũkua, ũguo nĩguo anjĩraga. So agĩthiĩ na mbere na kũnitɔmenti ũguo, na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri atĩ mũciari wa mũndũ e bata mũno. Mũciari ũrũgamĩte wega, we nĩwe Ngai wa kerĩ. Na ndikuga baba he was a God, but baba arĩ Ngai wa kerĩ kũrĩ niĩ tondũ nĩwe wanyitĩrĩire na njĩra nene mũno mũno. Na mũciari e authority. Tondũ rĩu maũndũ maya mũthuri abangaga ona tũtarĩ nake rĩ, baba nĩwe wakanjaga. Because now I'm under his cover. No nĩ akĩnitɔmentaga mũno mũthuri ũcio na iroto, manyoka, maũndũ maingĩ. Arabu rĩ nĩ igũrũ ndina kaba ya All Saints atumia acio, koguo nĩ ndahotire gũ survive ona gũtuĩka no ndageragĩra maũndũ maingĩ. Rĩu atumia aya All Saints mũgũthiĩ nao ihinda rĩigana atĩa? Tũgũthiĩ nao between now 98 ona tũ separated 202. Twatigire twarekanĩrie nao wega 205. 205 wakinya hau ũguo mwarekania nĩ ũgũnja gwetha means cia kũnina ũndũ ũyũ? Tondũ gwathire atĩ atumia aya rĩ Ngai nĩamatũmagĩra mũno makenjia gũtũmwo even other countries. Rĩu rĩ group ĩgĩũka ĩnyihanyihĩte. Rĩu nakuo gũkũ ndarutaga wĩra rĩ, my friend wathomaga Winners Chapel rĩ, Winners Chapel ĩrĩa ya mũndũ wĩtagwo David Oyedepo wa Nigeria. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu mahinda ma mothe ũguo ũrathiĩ deliverance? Aca. Nĩguo nĩ nyumire rĩu Ngai. Rĩu ũrathiĩ kũ? Rĩu ndĩrathiĩ o ĩno ya All Saints. Nĩ twakuona lunch wa fellowship every day. Na rĩu nĩ nyumire rĩu Ngai ndaikara gwitũ Banana. Rĩu nĩimaga Banana gwitũ kathikĩ gũkũ wĩra-inĩ lunch wa twakuona fellowship gũkũ All Saints. Na Sunday rĩ ndirĩ kũndũ ndathiaga. No Sunday ndirĩ kũndũ ndathiaga. Rĩu nĩho my friend ũyũ twarutaga wĩra nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ andũ nĩ maragia wĩra-inĩ, akĩnjĩra maũndũ marĩa ũragerera rĩ kĩhonia no wonere Winners Chapel. Akĩnjĩra aya marutaga ngoma ciothe. Rĩu rĩ agĩkĩndwara Winners Chapel. Na rĩu haha nĩngĩ ĩno ya Oyedepo ũyũ wa Nigeria hĩndĩ ĩyo makoragwo Adams Arcade. Rĩu agĩkĩndwara kũu ona Sunday
no ndioya atiriri no mubango uria wa advance ndwarwo Winners Chapel tondu Winners Chapel ndamigweta uguo na nindoiga niaoye depo ni kwa ngoma. Yani no undu umwe na guku riu yani ni andu a Freemason yani the highest yani tika gogonaga guthakirwo ni kiiguru highest under the sun. Na ndathie kuri reke njuge ni maniriciribire wega na ngenjia kuhoyagirwo ni rukumenya atia ni aku Ngai ni mwega tondu ona ndikarire muno Ngai akenjia kunyonera kuhana ndirikania ta mieri 3 itekumenya tondu ndaingirire Bible school yao no maundu ma mothe Ngai God is in control tondu nagigira Bible school Ngai namenyaga Bible school ya mieri 6 so within this time riu niguo Ngai aja kunyonera kwani ni mieri kana ku yothe ndani ni mwaka but riu ndarikirie course ino yao ya Bible school riu wa mieri 3 niyo wauga ati ndwambite ku understand no ni ndoni ni mani receive na interest nene muno undu utari wa kawaida tondu na pastor umwe ni uratinda akijira atiriri na wewe nataka wikie Bible school ati aigaga atiriri have a divine mission. Divine mission ni riu nere ku ndarataura no ajira atiriri you have a divine mission so ona ndio kwi Bible school ni uyu pastor ni ureka atia uranjira na tondu ni nyerete Ngai kuma kiambiriria ri ngitikira kuingira Bible school githoma 6 months but within these 6 months niguo Ngai agwika atia ekwanja kunyonia ni kundi ngoria Ngai atiriri Ngai muthuri ngira kwa ngoma ndikira uti kanitha na wajane kwa ngoma mwathani Ngai guthiaga atia riu niho ndaiguaga mugambo wa Ngai kabisa akanjira atiriri just like Moses ndakurehe guku to learn their ways to learn their language to deliver my people for that time ni ndaigua maundu mau me maritu muno but now I understand Ngai akinjira ndakurehe guku umamenye tondu ni Ngai ni oijugaga gutiri ngoma ati ndoka ndakurehe guku a devil worshippers to know them to know their ways to understand their language to deliver my people uguo niguo mwathani anjiraga ucoke urikane ngukwirite ona kuria ocenjiri atumia acio no maigaga atia no maigaga uguo so that time they understandaga but now I understand that yari onjira Ngai atemete tondu riu ndi Winners Chapel after 6 months na mwaka uyu ndaikara kuri riu niguo ndanjia kuelewa kila kitu na Winners Chapel manjia kuhura riu na manyitana na muthuri tondu na muthuri wakwa makirwa nao hindi iyo marwaga makahura nake riu ni acokire agithii goti-ini muthuri na akindunya ciana o twana tunini na Kenya is a bad country tondu constitution yugite ciana under 12 years mago ni wikara mama wao no ta makanianirwo ciana sitakinyithia miaka iyo makiri 4 and 5 hindi iyo ni anairwo ndaigua under 12 kana ni under 18 under 12 igoti riugaga under 12 mwana ucio aguna ukorwo na nyina nona maruga gecagurira 18 ri maigaga atiriri agune ku decide kuria kwenda guikara but strictly na from 12 to 18 abafati wika atia tondu wakinya 18 niho ubatie okay wathaugaga atiriri kuria ndagithomagirwo mwana wothe below 12 ni wa mami wao na riu ciana citikinyitie no rigoti athire children's court ona ciana cio ndiri wathira nginya muthi uyu akinengerwo ciana undu ningi wahinyire muno ndaturaga ndiraga tondu Ngai ni aranyonia ciana iciri guku cio ni ire ugwati-ini tondu riu athire igoti-ini tondu ni maremwo ni kuruta moko-ini ma baba riu arenda gukua ciana atia ageka atia akarikirie ciana bairosa riu koguo na nitwagithire igoti-ini tugitura tung'ang'anaga muno na it took time tondu cira ucio watwambanirie 204 uthie uguo no muthu ndiri wathira na riu ni andu agima
tondu ni warendia ni riu matikinyite 18 riu they are over 30 na riu ni tigare matikinyite ngina na no marogomia kihoto gigi no marogamia kihoto koguo ri gutiri justice ndaheirwo no ndirukano rumwe hau rwa igoti haraihu ndine ngurutinia tondu igoti ri nireregire kuhe kihoto na kuhe ciana kihoto no ni undu wa mahoya na ndienda kwira andu Ngai ni igua mahoya maria mahoyagwo muno ni gwakinyire ihandu out of nowhere igoti tugithie muthenya umwe nginegerwo ciana ona makire muno nginegerwo ciana nerigirwo nete gwathie ona guti undu gwacirirwo ndathire ucio wari jaji ucio akiuga ati ndari mugeni ciana negerwo ciana ndaneirwo uguo na mari wanini tondu mari about 6-7 niguo ndaneirwo ciana icio na tondu ni abangite biu kumoraga riu ri reke njuge hatiriri part of my interview ni kwira andu atiriri the power of prayer mahoya marahoyo ni andu moe Ngai mahoya ni marutaga wira tondu hindi ikaraga na ciana ri Ngai onagia ciana iroto na niguo ndakwira na mbeca biu hindi iyo abanga mahinga cukuru tondu tunini ati ni marathi Mombasa niguo meraga na kama ure indo nyingi muno kuma anxiety no magithie rucio mwana akarota ati ni mathire ni matwarire Mombasa me Indian Ocean ati utoeri ati ithe oya mwana mwamuikia Indian Ocean mwana ucio ario ni shark nduga kanini ko karere atiriri wewe ndio ulimurusha akararuliwa na shark alafu wewe ukatoa kofia ati shark yararua mwana ari ati ithe oire shark ameshokia on the boat acoka aruta kofia aje gutahia thakame ya mwana uyu ndira kumugweta ni andu agima riu na ni moire story ati aje gutahia thakame akihaga shark. I hope you understand it. Iyo ni bisi hanate ciana icio ciatuikire terrified ni ndingihota kumira baba wanyu ni devil worshiper no ni Ngai uramera thuru kiroto kiriko tondu ni ndauraga thimu ni mwiritu warira kanjira guthukire ciana iramwira hatuendi Mombasa ulimurusha kwa maji akakurwa na shark akararuliwa na shark ukachota damu ukapatia shark iyo makiuga matiguthi matiathire na neiguaga so defeated tondu egucoka kahurira thimu akanjira atiriri ati iroto icio cokete kuonia ciana ni ndire kuo ciana iroto icio cokete kuonia ciana kuonia kana igani ndiramonia iroto icio ukamonia atia ukamahiro atia niguo ndirakwira ni ta kugura wekira kiroto ki mwana na ndiri na mwana ucio nduigaga ni nie tani ndirama influence na iroto na gwĩcia no gwĩragwo akoragwo so bitter ati ni ndira influence ciana irote maundu mariko not ni Ngai how can you ingirihotithia mwana ati akurota na to kiu ni nyingi riu ni Ngai uraruta ciana ici what is happening and ciana nini at the same time Ngai nĩarauga ati na nikwiraga twathi fellowship niguo roho igaga ati ndige gwiciria horo wa ciana they are covered na nema no ni ndaigura guthire riu kiro giakwa gikanyihanyiha tondu ni ciana ciuga itiguthii na ni mwana uria akoragwo excited riu twi ha kanitha ino riu ino nayo kanitha ri no iguru ni majoinire forces riu na muthu ni marahura hamwe na ni kwenda kuga ni nyumite haraihu tondu no iguru muthu ni manyitana na sabo haha niho Ngai ekunyonia atiriri Ngai ona gwitu muciiri kwina devil worshippers my brother uria mukuru etagwo Mbugua ni kumugweta tondu niwe ni njui na ni arutite wira umuru muno mucii gwitu Mbugua ucio uria mukuru na tata uria ndwitu manyitanire othe hari ungiite kwamba kugweta no ari oho group-ini cucu witu uria ciari ta mami uyu egucoka kumira thutha-ini you can imagine ndirio mwana munini mundu innocent mundu toy guthiaga atia riu ni ndombanirwo ni muthuri ne kanitha
my brother na mutumia wake uyu kwanza no very senior mutumia wake na cucu egucoka kuingira tondu cucu ari very senior riu cucu okire kubakia imagine I'm alone in such a battle majukarira utuku mugima Ngai ndaturaga njukaga ngari-ini twarũaga nao throughout the night throughout the night riu ri ni undu wa mahoya maria ma Osset na baba nake ni arugamite ithenya akahe cover na hinya wa Ngai uria wi matu-ini ni ndiri handu ngagweta ati it was by my own power ni Ngai no ni undu still muritu tondu imagine muthuri uyu ni athiaga muno tondu nginya ndi tauni tukiumira wira ni ndanyitagwo ni thigari aheanite mbeca akoiga mbeca ni ciurire gwake na ni ndikinyite ku ati million 40 na wiganenie mara thigari kanyitana twina atumia tukiuma wira na ngekirwo bingu ndoretio central matukatwara na thigari icio makona heroho uramariria makanjuria Grace ulifanya nini ngamuria nyinyi mumenishika kwa nini nona haria he Barclays Plaza riu turathie mandoretie central niho ndamwira God was involved mekwitwo manyite na sorry before manyite ri ni kurotete utuku ndona muthuri na ma Chinese hindi ona Kenya gutiari Chinese matiari ingi no ndamunaga ena like an army ya Chinese makinjera Nairobi riu ri ona maranyita ri reke njuge matiari Kenyans ni mandorete central but in between na ti undu ndamera ta makamaka njohora bingu riu aratuma no ngona mamakire ni maranyima thutha mari gukire cenyitirwo ki ta ngarekio riu wona muthuri atikanirwo tondu o uria ageria kunjika ndamenya guthiria ati thigari ikanjohora then no Yehova ni atinda akinjira atiriri tondu nduri kindu ragukuritia na wira uriku baba ni onaga mundu ni ekuni access through Nairobi baba no ni ndenda gukorwo ndina mbeca ciakwa you know tondu ndi mugima ndina ciana riu ndi wa guikara hau ati riu baba mandeithagia hau na ndina wira so ni ndenda kwirutira wi no baba ndakenaga ngwiciria ni iguaga something happening no ndakirutire wira so bare kireneha muno no igwa riu ni andu ayothe ndagutarira wina chapo muthuri my brother mutumia wake na hena cucu kiugucoka uke so ni ndathira bara nene muno na makithukia kuguru guku kuguru guku ni Ngai uroka aguthondekete wabuthite guothe tikana kamera ni kuona wabuthite guothe kuma haha tondu riu my brother na mutumia wake he indo maitaga mucii na gakinya wabuthite guothe kwaihurite kuimaga brother uyu my brother uyu mukuru na mutumia wake so ni maundu tangitariria mothe ina to start with koguo ri tugerie kuyua riu nituma haha riu bara ino ukuhota kumerwa atia riu ino riu hano warigicirio guo wi wiki hana tuga hena kanitha na andu ayo uguo kuma atia hau no ndakwira atiriri no igwa ni ona ndui kuhoya ona ndui roagwo atia no Ngai ni arehete atumia All Saints Cathedral Ngai bahetwo mundu wira wake kunika na baba ni no kunjita majitaga Ngai mathia nginya fasting riu oma kuguthia atia na nio mamenyi tumire menya nginya katoroni ni manguaga twathie no ni ngutinda tondu ni ndiki kuhoya gwatia mendaga just my presence nio manguaga na vani ya kiria makandwara katoroni no ni ndatindaga toro ni wira wakwa no iro tondu naga ngeneraga ni no iro tondu naga kamera magataura so bara yakwa riu ndateithirio githemba kiu na Ngai akihotana no ni go take time ni atikire time
204 not 204 205 206 niguo ni ndaimire Winners niguo my friend ungi andehire guku kwa Edward Mwai nake ucio akinjira atiri 26 26 26 yeah if I'm not wrong ucio no wajiri atiri auga Mwai uyu ikia uyu wa Wisabu niguo ndarehirwo kuu ndareho kuu ri ugituka ni kuimira munabii ungi urakihota gwika deliverance riu ni Mwai kana munabii uriku etagwo Edward Mwai wa Jesus Winner riu atiriri munabii weru atiriu ni kwa munabii ni uyu urerirwo ni kana ni wikanithe yo kirirwo munabii ndikura Winners Chapel niguo ndaimire kuo ndanire mwaka tu na ni ndarokorwo ndamenya ti kwega niguo magani anjira na he no njire thikahora he maurite kwamba kugweta ma Winners Chapel maria ndekirwo ndiko tondu haha andu matingiandastani maundu maritu muno maritu mau ngamaria thutha-ini he maundu manjikire riu ri ni ndaikarite guthi kanitha na ngaigua ngirakarira Ngai tondu ndirigwa atiriri muthuri ekwa ngomai uyu ni my brother uyu ni mutumia wake riu uyu ni cucu kariki karigwa ati kai kanyumba ciagikoragwo ku no Ngai ndari na ihenya arenda thie thomete koguo ndaikarire kahinda hau uguo iteguthikanira niguo tugicemania na my friend ungi akinjira atiriri riu kwina Mwai na akindehe akinjira atiriri ati pastor wakorwo kuu kwa Mwai ri ati mutumia uyu ri aina kairitu kainiciatetwo kwa ngoma kairitu kanini na nikamathumburaga muno riu nake arerirwo ni pastor uyu atware kairitu gaka kwa Mwai nigetha gateithike akando gatwarwo o kwa Mwai tondu nikaigirite kwa ngoma riu nake mutumia uyu nake na issue yake riu nake amenya kesi yakwa ri akinjwo ni tugathiki wina ugu Jesus Winner kwa Edward Mwai Jesus Winner tugigiuka no uyu pastor ri ni mutumia wa atiriri ati Mwai ri ukwekaga mahuduma make ri ati narugire atiriri ni uyu pastor atiriri na he mutumia ri araiga urehe witagwo Grace uratharikirwo muno ni masaitani riu ati uyu pastor akirigwa ati riu Grace kuruta Grace ku no akiuga atiriri okorwo ni roho waiga ri Grace ni ekuoneka riu twina mutumia o tauni akiuma wira niguo aranjira atiriri ni tuthiki kwa ucio urokire uretwo Edward Mwai na niguo ndithia kanitha riu ri gikiuga reke ngerie ni mundu wina thina tondu no akoretwo watiga ndakoretwo ndatiga ndundu wa mbara iria ikuria akinjira atiriri ni tuthii guku ndirerirwo ni pastor uyu ndikure makothi mamenya na pastor uyu na ni uguteithika so ona ndiakona fear akihe fear na tukibanga muthenya riu pastor uyu ri nditugo to receive town ni getha turetwo tutiune nako agiuka gitugeithia uyu akimwira atiriri uyu ni my friend atagwo Grace akimaka akiuga atagwo Grace akiuga tamaka ndungata ni aranjirite ni ngutumirwo Grace wina mathina maingi urahurwo ni masaitani na muthuri wake kwa saitani tugitikire muno ukimenya na wakinya ona ndoragia turi kinyari gikireho ni masaitani mana tondu gikinya gate hindi ona ndakite ogire ndwarwo hau mbere ati ucio niwe Grace akimwacirire kwambia no mubango wakwa mairiku haya ni irimo wauma wagwa ringi Ngai in fact Winner Jesus Winner ukwenda kunjira ati wauma irimo wagwa ringi muno Jesus Winner no ya Edward Mwai ri iciaritwo ni Winners Chapel
tondu kwa kama guthiaga atiriri ungihurirwo guku ureme nio makubuandaga ugabuandwo hau kubuandagwo kuria riu kwina hinya ungi munene nene no ino ciaritwo nino no niyo ina hinya riu thiku niyo ina hinya ningiri ni maramenya ino ya ndembo niyo ciarite ino no ino niyo ina hinya no ru maniriba kuri tondu riri niyo ni Mugikuyu ndahota kumuigua na ni mugi muno no igora chini ithire ta wiyurie Moi amenyera Grace ku na menya bara ciakwa ni Githere Kimani naguo niguo kuri Kimani ni muhunjia riu wiku riu uyu pastor uyu waturuta ki uyu watua town no understand ni chain tondu ndaneana kuma kuria na he uhoro wakwa wothe nigetha hota kuika atia kunyingiria box riu ndandi ndakiguire ngiona ni maneka yuraria muthuri hanekaga huana ndeto ciothe na cio na urago Moi urora gucino hindi ingi muthenya ungi haha uracina guria nake haya hata kiri ungi haha Jesus wina tuthi na mbere Edward Moi na ni ari brother twin no Moi ana proper instructions ena mibango miega ngurire ngomarugire atia utuku uria destroy complete destroy Moi ndari undu ungiritwo eke na Grace ta kumunina na Moi ni muru na Moi ni muragani na Moi ni uragite andu aingi muno kiroho kana kimwiri ciothe Moi wira wake ni kuiya kiria wina kio agacoke akurage aria tore Johana 10:10 uguo ikuguo uwe describe the enemy came to steal wira describe uguo ucio ruta wira describe tare mwe wira uguo ko ni tugu ararutira Saitani wira ne wigire atiriri ati ngoma arugire Grace uragwo ni undu wa the divine deposit in me dikana rutire Ngai wira uria Ngai arenda arute koguo chain yo yothe iritwo wira ni umwe wako make sure ndikanoneka na wira ucio ndikaruta riu ndakija kwi Mwai uyu ri no igwa riu okaru na akiuga ni maniwe Mungu alisema unapitia kirugano giothe kiona riu no akinya ukiheana igwa wira muno ukimeana then agikenjuria njikaga atia ngimwira ndire wira akijite matathi makwa ni njikite IT ngimurehera na ni makona kimutumia gitagwo Agnes Wanjiku Kioko brother ya mutumia wake a senior sorcerer mutumia Jezebel mutumia muru muno na tigane Ngai ni ndingikoneka riu ndikiro innocent ni gitana matathi makwa agika photocopy gitwo the following day tondu huduma ciake ciakoragwo Tuesday na Wednesday ngikirwo njuke ona Wednesday ndigacoke gutira ki mahuduma riu ndi box na ndiramenya riu ni githuria giki ni kiheaga fare kinya cia mbeca cia guthondekwo njuiri riu 26 twabatite yo twabatite uguo matathi ndiakeneana niguo ndoka Wednesday ngirwo matathi makwa ni maneana gwi Kiunjuri kimwe kiria gitagwo Kiunjuri that's another vampire aya vampire KMP gitagwo Kiunjuri Kiunjuri ni kiana guko na Ikipia Kiunjuri hindi akoragwo Kenya Power ati ngumwita KMP tondu kwa thaici ndaigirite ndo ndaigirite kana ndaigirite bado MP yeah I think so tondu akiri some for the Ministry of Energy oroba uituka atiriri nenio matathi makwa na niga ndi muthomu ni kuheo we ndikuheo wira mujitikirie tu niti mundu gukorwo ona ni gukore gwenda kuria atiriri ona andu mape ma understand hindi urauga ati ngoma ura maanisha Saitani
tondu kaingĩ andũ arĩa moĩ Gĩkũyũ biũ nĩ moĩ ngoma nĩ arĩa akuũ matika understand makuĩ meaning ĩyo atĩ arĩa akuũ wanyita He handũ ndagweta ngoma? nĩ ũrakiuga ngoma ũrauga ngoma handũ thaitarĩ Nĩ caitani. nĩguo rĩu ndauga nyambe njuge ũguo ngoma nĩ arĩa akuũ koguo ũkiuga ngoma ũramaanisha caitani. Alafu ũndũ ũngĩ ta rĩu hau ũguo wagweta KMP ndiũĩ ũrĩa ũngĩagweta ũndũ ũngĩ atĩ ta rĩu uge nĩ niĩ atĩ niĩ ũngĩkorwo nĩ wauma mũtaratara-inĩ wa ũma na ngũ-maintain KMP tondũ nĩ KMP kĩũru. Korwo nĩ MP mwega ingĩiga MP nĩ KMP tondũ wa maũndũ marĩa manjĩkĩra with no apologies. So rĩrĩa ndakĩrwo njũke ngĩheo mbeca cia kũgũra nguo njega ngĩthondekwo njuĩrĩ ngĩkĩrwo nĩ ndaheo appointment nĩ ngathiĩ kũmĩtio kĩmũndũ kĩũnjũri kĩu na ngĩgĩgũra nguo rĩu mena photocopy ciakwa rĩu merũ kũrĩa kwa Mwai nĩkuo mara-connect nakuo nĩ mũcirika kuo kana kũrathiĩ atĩa kana na-connect kana rĩu gwĩciria rĩrĩ mũndũ ũcio rĩ as much as nĩ mũcirika rĩ nĩ katero ĩmwe nĩ ngoma nĩ macaitani nĩ katero imwe cia kũneo cia kuoya mĩoyo nĩguo rĩu nĩguo waneo document ciakwa nĩguo tũramĩti rĩu ndaharĩrĩrio na ngĩgũra tũkuo twega mũno na ndakĩrwo kairĩtu kanini ngĩgũra tũthuti twega mũno ngĩgĩthiĩ mũthenya ũcio nderĩtwo thiĩ na ngĩgĩkora original ciakwa. Rĩu hĩndĩ ĩno nĩ nyumire gwitũ mũtumia ũyũ anjĩra atĩrĩrĩ ũka Ngirĩco tũikaragie nĩ ũndũ wa kana gaka gake nĩguo nako nĩ ka-introduce kwa ngoma nĩgetha niĩ ngũkaga nako gũkũ kwa Mwai no understand tondũ nĩ karamũthumbũra mũno. Koguo rĩ nĩ ndathire kwa mũtumia ũcio for some time nĩgetha ngĩũka huduma ngũka na kairĩtu kau. So rĩu ngiuma mũthenya wa interview nderwo ngoka rĩ nĩkuo ndaraire nĩgetha ndoka interview rĩ ngĩũka interview nĩ ane kairĩtu gaka niĩ thiĩ interview koguo ndoimĩte Rongai rũcinĩ tene mũno ndĩ very smart na mbaca yakwa. Kairĩtu gaka twakinya Ajip rĩ tondũ nĩho twaumagĩra rĩ gakĩgũrũka na gakiuga gatigũthiĩ kanitha gakiuma nyina thutha gakiuga gatigũthiĩ nyina akĩnjĩra reke tũthiĩ nake wĩra-inĩ na niĩ rĩu tũgĩtiganĩra hau Ajip niĩ ngĩthiĩ gũkũ gwa Kĩũnjũri ndĩrĩ tũthiĩ electricity house hĩndĩ ĩyo arĩ kwa power I don't know as a what. So can you imagine kuma Ajip gũkinya electricity house rĩ I don't know what happened. I don't know. Maybe nĩ mũkwera niĩ ndekorire nyũmba thĩiniĩ. It was either Foreign Affairs Office or Harambee House. Nĩkuo ndekorire. Na tikũrotha ũrarotha? Mũthenya barigici before 7 o'clock in the morning. Marucinĩ? Niĩ ndiũ nĩkĩ kĩanjoire no nyũmba icio it is either Foreign Affairs kana Harambee House. Nĩngũkwĩra kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo na ngĩkora ndĩrũgamĩte ũguo before a lift. Then airĩtu athaka mũno ta ma hostess makiuga Your Grace makĩngora hau Your Grace yes makĩngora hau makĩnja atĩrĩ let's go Your Grace ona ndiũ nĩ wamera nĩ ndoka makĩngua na lift ndiĩ kũrĩa marũrire ndĩ ngoroba ĩrĩkũ reke njuge he ũndũ wĩkagwo ũgakoragwo you are not yourself. Makĩngua na lift tũgĩthiĩ one of the ngoroba icio kwa ma MP mĩgeka red. Rĩu niĩ rĩ no igua ndĩrĩu na interview so njeteire interview no ndaingĩririo gwa secretary kuo gũkũ hau hangĩ nĩ boardroom ngĩingĩrio kũihũrĩte mathuri mena nda nene na no igua nĩ hanĩ nda ndathiũrũrwo koguo na Kĩũnjũri kĩu ndiũĩ kana kĩarĩ ho marĩ mathuri maingĩ. Na ndi interview ndekithirio ndũgamire hau na nĩ njuge ndarĩ smart nĩ kũrorwo ngĩrwo pinduka
Pinduka. Nĩguo twĩna hostess rĩ, airĩtu tu athaka. Ndarĩkia gũthiũrũrũka ũguo nderi gũthiũrũrũke-rĩ, ngĩkĩrĩkwo gĩita gĩũkũ ciĩkagwo atĩa? Wĩkĩrĩte kĩ kwanza? Wĩkĩrĩte kĩ? Ndĩna gathuti kega mũno ndendete ka navy blue, kaina igwa haha. Nĩko ndagũrĩte gathaka mũno. Ka skirt suit. Rĩu-rĩ, ndakĩrĩkia gũthiũrũrũka ũguo nderwo-rĩ, makĩnjĩra let's go, o airĩtu arĩa. Okorwo ndĩrĩa tũgũkĩte tũgĩthiĩ. Another amazing thing, tũrĩ o corridor-inĩ-rĩ, I don't know what happened. Ndekorire Nyayo House. Ikĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndirikanaga ũrĩa twathire. It is either Harambee House or Foreign Affairs. Tondũ it's along that path. Tondũ twathire direct. Drift kana kĩ, ndekorire Nyayo House. Na no igua rĩu kũrathiĩ kĩndũ thaa 2:30. Twakinya Nyayo House-rĩ, ĩtigwo gũkĩoyagĩrwo passport na andũ, koguo kwarĩ na andũ aingĩ mũno those days. Anga hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ computerized. Gwakoragwo andũ manyingĩririe na thĩ, tũgĩthiĩ rĩu na thĩ kuoya lift. Basement. Basement. Manyingĩria-rĩ, na ndiroria kĩũria, no mbaci yakwa nyitĩte ũguo. Na kabagi gakwa. Na thimũ? Kabagi-inĩ. Twaingĩra-rĩ, Nyayo House nĩ vision nene. Nĩguo twambĩrĩria basement. Tũgĩkora kwĩna andũ. Many nationalities, Woria, Kenyans, ĩna andũ ũguo. Na hena soldier, mũthuri, mũndũrũme na mũirĩtu. Nĩ ta nĩ megwetereire. Aya-rĩ, ma hostess maya-rĩ, makĩneana. Ngĩingĩra lift-inĩ. Ona ndiroria kĩũria ta maka. Rĩu nĩ ta zombie. Ona ndĩreyũria nĩkũ ndĩ, ndathiĩ atĩa, ndathiĩ kũ. Na nĩ matigwo ngĩingĩra lift-inĩ. Ngĩingĩra lift-inĩ, thanaika atĩ. Ngwĩra producer maitũ, video ta ĩno nĩ yũraga. Video ta ĩno nĩ yũraga. Koguo mũkorwo ndũkarege. Video ta ĩno nĩ yũraga kaingĩ mũno. Video ta ĩno cianekwo, toneka nyingĩ, ĩgakora ũgĩthiĩ gũkorora ũgakora ndĩrĩ ho. Koguo mũkorwo twĩ sawa. Nĩwanyita? Twaingĩra lift. Twaingĩra lift-inĩ. No igua rĩu niĩ nĩngĩgirio. Ndiroria kĩũria, ona rĩu ndarehwo lift-inĩ na nĩ macoka. Rĩu ndĩ lift-inĩ, na lift ĩigana hakuhĩ rũmwe. Lift icio cia Nyayo House nĩ nene. Nĩ nene. Na cihũrĩte ũndũ ũguo. Ndonaga kwĩna Woria, kwĩna Igana rũmwe no rũtũrĩ no? Nĩ nene. Lift cia Nyayo House ikĩrĩ nene. Kila mtu anajua. No cihũrĩte andũ, na they are not just Kenyans. Ũrĩa Nyayo House gũkoragwo mũtukanio wa andũ, foreigners, makĩrenew, magĩgatia. Nĩ ta mũndũ arĩ ithiero na icukĩro. Yes. Niĩ ngĩmanjoina ndiroria kĩũria. Na lift ĩkĩhingwo. But immediately ndaiguire nĩndagĩa na presence funny. Rĩu njoka kwarewa nĩ mũraika wairirwa nĩ ya company. Tondũ ndĩranjĩrire atĩrĩrĩ, lift yanjia ũrĩa rĩu ũigua lift yanjia kwambata-rĩ, ĩno yanjirie gũcoka na thĩ. Mũraika akĩnjĩra atĩrĩrĩ, you are going underground. Na mwĩ basement. Yaani kwĩna nyũmba ingĩ na ta kwĩna nyũmba ingĩ na rungu. Nĩ watũmire ndore harĩa, ngĩona nĩ ma arrow ĩrathiĩ na thĩ. Nĩ ĩrathiĩ na speed. Arabu rĩera nĩ rĩanjia gũthira. Rĩu mũthigari ona mũirĩtu ũyũ-rĩ, rĩu me wĩra. Magĩtuĩka very harsh, makiuga atĩrĩrĩ. Ona me lift-inĩ. Me lift-inĩ twĩnao. Makiuga atĩrĩrĩ, na marĩ na mask. Hĩndĩ ĩyo tũtioĩ ũhoro wa mask. Ithuĩ tũĩ hĩndĩ ĩyo mask nĩ cia ndagĩtarĩ. No soldier ũyũ na mũirĩtu ũyũ marĩ na mask. Rĩu njokaga kwĩrĩwa, it was a breathing aid. Tondũ gũkũ lift-inĩ rĩera nĩ rĩanjia gũthira. Na nĩ matuĩka very harsh. Matwĩra atĩrĩrĩ, tũneane document ciothe citũ na bagi na thimũ. Andũ-rĩ, no igua gũtirĩ na rĩera, rĩu andũ nĩ manjirie gũ-panic. Andũ nĩ kũneana, macigaga haha igũrũ. Niĩ-rĩ, reke njuge Ngai nĩanyendete tondũ ũyũ mũraika wa ndũmĩre-rĩ, nĩatũmire ngĩe na ũrũme. Niĩ ngĩrega kũneana anything. Na ngĩigua makĩrana na maitho kichwa ngumu. Ndaigua makiuga kichwa ngumu, rĩu makanjorota. Na nĩ kũrota ũrarota?
muthenya barigisi thaigire na ndu riu umire hara rucini riu twi muthenya koguo hatiri handu ri urakoma aca ndirakoma riu ndi lifting ndi life na niko ndakwira ati ndiri hindi ngera mundu na andu ni moire story yakwa. It was not by my strength ni Ngai. tuthie na mbere hari uguo riu ni marera na atiriri ni ndaria ndinaneana kindu riu ikuru kia ikuru ndinaneana kindu ndina indo ciakwa ndina bagi yakwa ndina bacera nyama nayo na thimu ni bagi-ini no ane ma notice kichwa ngumu ore fura ikuruka rira ne thirire andu manjire guthie na maruta kila kitu ona nie no ino theri rira ne ndiagire fiu aya makenja gutune full scalp cia white the normal A4 paper makenja gutunengera magitwira atiriri write your next of kin taro murada kuraguo kana niki na uri ndari kana next of kin ti uri mundu uri tiga wona indo ciaku arikia gukua andu aya ni guthithina marathithina ona ni mara sense danger including myself. Write the next of your kin nene kwandika andu muno ihenya andu manyitanagira mugongo makandika no ni ndagithie gwetha nginya ritwa ria baba rikiaga na rikiaga ni gutire mundu witu ndaririkanire ritwa nginya mwana wakwa ndiandikire ona no ne twaiguithania ti kurota oima ti kurota tuthie na akire interview guthiaga wakionjori upige giki riu ndatara haha ni kindu thaire na nuthu ndagerie gwetha nginya riao niri arafu ri ona riu ni gukwa ndirakua ngioya full scalp ile kiaje gwika atia gwetha riera riu ona makika maundu riu ina weru mwandike na riu ni ndwikire blank ni ndiritwa ona ria baba ndiritwa ndandikire riu gwenda mwiri ni umenyete riri gitumia gwetio next of kin riu guka kumenya baadaye wirago mwandike tukinya hau wirago wandike next of kin tondu ni mamwathi kuragwo then ni pini ya saitani ile thani wandika ri waneana andu akunyu riu ona no makiduragagwo maritumagira list iyo nikio Ngai atharuriria kwa muriga kwa andu makuaga atia we niwo maneanaga iyo ni party ingine ndimwira so niigua ni akwa ni mathario kathari gakwa ri niko ndireka atia uya hu tira ona igua ni njitiro kichwa ngumu by the time mwakinya turakinya kwa koma ni kuraihu riu to ni kwa koma murathi nduru rathi niko saitani murathi niko saitani turathi tinya hosi muri no igua rathi na thi kana ni ujiza na riri ndinakwira ni gwa saitani tondu ndioi by this time ndio niko turathi riu ndamenye twakinya ethiete bruto na no lift icio ni ithiaga fiu ni twathie fiu ni twathie nginya riu andu ni magwire othe magwa mai ni kuringika fiu wena soja no ni ndugamite ni soja na indo cia mario hau no igua mena icio mask matigwite ni kurugama one marugamite kana wikara thi na mena mask ihana like they were breathing ndani taire cia ndagitari iria cia kuingira kina kundu gutari kwega uguo kiriera o matina thina koguo matina thina nyuma ikuruka na lift irathi nginya igwe kikamba riu ni waikuruka uguo mwakinya kuria thi mwakinya thi uguthie atia riu aya ni maringikire bifa tukinyete ri andu othe gutiri mundu wi muoyo kana kuringika kana kuringika riu ri rita makwiri tondu tugikinya kuria twakinyire iyo ri twakinyire 24th floor ni ndagika ta cigana ti ndagika kuikuruka uguo ni mathaa maingi 24th floor ni kuraihu tondu nginya network ya guku ndi gutiri niko kuria gitumi kiria ndakwira uguo ni twaikarire tondu tugikinya kuu ri aya makwite fiu makigucagio uguo tabori ona ni marigo nawe ati urwikite yani no uremutira no nduri na hinya by the way that is strong ni raga no ndonaga riu ni hero reinforcement darajariria no kumakada makatondu ndiramenya what next
Riu twakinya kũu rĩ nĩ ndonire yandĩka harĩa 24th floor nĩkĩo yugaga nĩ kwa ngoma nĩ 24th floor itarĩ toro nĩ kuona ndonire yandĩka 24th floor na ĩkĩrũgama. By the time twakinyire kũu rĩ nĩguo andũ othe rĩu nĩ makuĩte Ngai na rĩu yahingũka rĩ rĩu nĩ kũu magucagio ũguo ta mbũri kana ngũkũ ũguo makarutwo nguo, arũme magatinio na gũkũ thutha makarutwo mara, magaikio kĩmeza kĩ hau magatinangio, atumia makarutwo na gũkũ makarutwo mara magatinangio magaikio kĩbaketi. Rĩu rĩ kichwa ngumu tondũ nĩokire rĩ mũirĩtu ũyũ soldier rĩ ateng'era ihenya akĩmera kichwa ngumu egũkũ. Rĩu mũirĩtu ũrĩa supervisor wa mwena wa atumia rĩ akĩanjia kũhũra thimũ, na nĩ ndona ndanjia kuona maũndũ ma magegania maramakia rĩ ngĩruta thimũ yakwa na igũnda ciakwa ndĩ onacio ngĩruta thimũ yakwa ngeria kũhũrĩra andũ thimũ kũmera kĩ ndĩ ũgwati-inĩ ona namba ndekĩra gũtirĩ nĩ iroka namba thimũ-inĩ yakwa no thimũ ĩgacoka ĩgathiĩ blank screen gũtirĩ thimũ yekĩrire nĩguo ndonire ũrĩa nĩ araria ũrĩa rĩu supervisor wa mwena wa atumia tondũ nĩ arĩ kichwa ngumu rĩu nĩ gwĩtana aretana rĩu nĩ ko kwĩna andũ gũkũ omena wasikia gũkũ wakinya gũkũ twakinya kwĩna rĩera haya and it's a dry place we sawa biũ kuhana thĩ tu ya kawaida red soil no gũtirĩ kĩndũ nĩ kamũtĩ kamwe hau kamũtĩ tarĩu nĩ ta bũrũri ta kũndũ nja wakinya no nĩ bũrũri yani thĩngĩ na atĩrĩrĩ wakinya ũguo ndũrĩ nyũmba ningĩ rĩu nĩ macuka lift twakĩrutwo lift marutwo lift rĩu gũkũ ũguo mũrona rĩu mwĩ kũndũ ta thĩ nĩ thĩngĩ ĩyo ya red soil tĩri ũrona nĩ fertile pure red soil no ũrona kamũtĩ kamwe hau kamwe ũguo gũtirĩmagwo nĩkuo kũraganagĩrwo. Rĩu no ndakwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ateng'era era supervisor ũhoro wa kichwa ngumu rĩu nake ũrĩa rĩ nĩ gwĩtana aretana rĩu ngĩona nĩ arahũra thimũ nĩ yakwa nĩregire yakwa ndĩrekĩra namba ĩgatuĩka blank. Rĩu ndathire tondũ na nĩ igũrũkire rĩu gũkũ nĩ ndĩramenya nĩ ũgwati mũtheri ndamũthire ngĩmũtunya thimũ akĩgeria kũndunya ngĩmwĩra I have to make a call ngĩmwĩra kĩthondekere yakwa nĩkĩ yakwa ĩkĩre akĩnjĩra yaku ndĩna network ya gũkũ na tondũ nĩonire biũ nĩ ngũrũkire rĩ agĩtĩkĩra hũthĩre thimũ yake rĩu yakwa ndaroraga namba ngahũra ĩno yake rĩu andũ arĩa o ũrĩa ndĩnyita no andũ nĩigua rĩu nĩ ũtukũ kũndũ kũu nĩ kũraihu tondũ rĩu nĩ gũtukũ andũ othe marĩ toro kuma thaa igĩrĩ tuge thaa ithatũ nĩigua rĩu twĩ gũkũ nĩ gũtukũ tondũ ndahũragĩra andũ rĩu nĩguo ndacoka kũmenya andũ marĩ toro ngĩmahũrĩra ona amwe nĩ macokaga kũnjuria nĩ maronire miss call yakwa after a week tondũ ĩyo nĩ part ingĩkũrora gwathire rĩu ndahũragĩra andũ na thimũ yakwa ngoma network yakwa thimũ ĩrĩa yaingĩrĩtwo nĩ ya Edward Mwai ũyũ wa Jesus Wina atĩkĩ ndarĩ nayo na tũhete hotlines igĩrĩ atĩrĩrĩ namba ici ciothe wĩna cio mũtwe nĩ ciaingĩra ti mũtwe ndĩrathoma thimũ-inĩ yakwa namba iria wĩna cio thimũ-inĩ andũ arĩa othe ũguo ũrahũrĩra wagĩrĩte ta cigana nyingĩ nĩ rera no ndĩroywo yaũ ya andũ arĩa ndahũragĩra nĩ irarĩra no iragamba kuu no itiraoywo rĩu ndacoka kũmenya marĩ toro nĩ ũtukũ rĩu mũndũ ũrĩa yake yaingĩrire na akĩoya nĩ Mwai Edward Mwai wa Wanjirũ ũyũ wa Jesus Wina akĩoya namba akĩoya akuga atĩa nĩoire harũ rĩu rĩ niĩ ndĩrenda kũmwĩra ndĩthĩna-inĩ ndeithia immediately akĩmenya ndaririe rĩngĩ ngĩmwĩra Ngai ndũnjarĩrie na ndĩthĩna-inĩ ngamwĩra akĩrĩte ki nĩ ndaiguaga ngoro yake kĩhũra tondũ rĩrĩ Mwai ũyũ nĩ ũneanire nĩ nariguo ngirĩciria nĩ ũneanire nĩ ngũkũrĩa ndĩkĩatũmire menye nĩwe
nĩ aramenya we mwenyewe ũneani no ararigwo wĩ muoyo atĩa ararigwo ndĩmu ningĩ arigwo atĩ ndĩramũhũrĩra thimũ atĩa na ũrahũra kwa njana yaku tondũ rĩrĩ ndina na ũrahũra na yaku ndaigua ngoro yake ĩkĩhũra ku ngĩmwĩra ndeto ciothe na ndanjarĩirie ndaigua tu ngoro yake ĩkĩhũra thimũ-inĩ wamũrarwo ndeto irĩkũ na ngwĩciria thimũ yakwa akoma nĩ pabu tondũ nĩ amũiguaga gĩthũri gĩake ndakĩiguaga rĩu ndakarire nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ Mwai-rĩ nĩ atũheire hotlines rĩ nĩkĩ atarandeithia rĩu tũkĩgiana na Mwai-rĩ ũrĩa supervisor nake agĩũka akĩbamĩrwo nĩ mbũtũ ya kũu Ngai ngĩona agĩtemangwo nĩ kũhe thimũ agĩkwĩragwo niĩ ndiũĩ kana nĩ ũragĩrwo ndonire ahũrĩtwo na mabanga agĩkurũrio na magĩũka rĩu makĩendunya thĩ ĩyo na matiandunyire ndonire thimũ yathiĩ nĩ thimũ yaumire ngĩhera na supervisor ti mũndũ ũramenya gũkũ kĩrĩa ndimũĩ no arĩa moraganaga-rĩ kũu no nĩmenyire mũndũ nĩ ndamenyire mũndũ rĩrĩ thabatũ gũkũ waharũrũka ũguo-ĩ wona nĩ bũrũri ũngĩ-ĩ kũu nĩ ũkũmenya kwĩ mũndũ ũramenya ũĩ mũragani nĩ ndamenyire ũmwe na nĩ ndagĩtarĩ Aga Khan Hospital na twathomaga nake arĩ mbere yakwa kĩrathi kana arĩ mbere yakwa arĩ niĩ ndĩ form 4 arĩ form 5 na arĩ mũgĩ mũno mũnjaruo na nĩ atũraga agũaga mũno cukuru kũringĩka atũraga agũaga kũndũ kwao nĩ devil worshippers ndĩu atĩrĩrĩ no muonire kũu ona nĩwe wa ndĩu atĩrĩrĩ rĩu atĩ nĩ ndagĩtarĩ Aga Khan nĩkuo arĩ thaa ici Aga Khan ekuo the last time I checked she was there tondũ ndathire rĩta arĩ kũmwetha ndathire niĩ ndona ũndũ nĩ thiaga kũhakikisha rĩu-rĩ hĩndĩ ĩyo kũrerwo kichwa ngumu-rĩ ndakĩrutwo na niĩ ndĩna nguo-rĩ na arĩa angĩ nĩ makĩbĩntire-rĩ of course onao nĩ mendire kũmenya kichwa ngumu no anyonagire Grace amakĩte mũno agĩgwĩta na rĩtwa makĩnjũĩ Grace who brought you here amakĩte ona ekĩte moko ũguo na nĩ ngĩmũria ndũmĩrĩrwo rĩtwa-inĩ ngĩmũria Carol you work here nake ndonire ndiũ nĩ kĩagũthirwo nakĩo mũtwe akĩgwa thĩ nake agĩkũrũrio rĩu gĩtũmi ona thiĩ nginya Aga Khan kũmwetha-rĩ nĩ kũmenya kana nĩ oragirwo no nĩ ndamũkorire rĩu ngĩamba kũmenya atĩrĩrĩ Ngai gĩthomo aranduta atĩ nginya ndagĩtarĩ iria twĩnao gũkũ nĩo moragana na marutaga wĩra na shift tondũ ndio haha ngĩetha indo ciakwa-rĩ nĩ ndĩkũrutĩte hakuhĩ ndute blouse-inĩ ũrugarĩ ũrauma gũkũ rĩu nĩ nderirwo njethe indo ciakwa rĩu ngĩetha kagoti aka ndarutĩte blouse nĩ ndonire shift ĩgĩũka ĩni rĩrĩa tuma lift-inĩ nĩ ũrugarĩ rĩndika ndethaga blouse na arabu mũkiuma lift-rĩ nĩ mwĩragwo mũrute nguo mũkaheo nguo cia gũkũ nĩ blouse icio ciao nĩo mandutire rĩu-rĩ ngĩetha kagoti gakwa na blouse-rĩ na bag-rĩ nĩ ndonire shift ĩgĩoka yoragani marutaga wĩra na shift ĩno andũ ndonire mũndũrũme njũĩ bado na mũndũrũme ũcio twarutaga nake wĩra UN nĩ ndutire wĩra UN na arĩ mũikamba anyonire nake akĩũra tondũ ngwĩciria nĩ amenyire angweta nake no egwĩkwo kĩũ nĩ ndamenyire andũ erĩ so ngĩamba kũmenya atĩrĩrĩ rĩu nĩmenyire ndĩgwa caitani kabisa nĩmenyire na Ngai arenda kũnyonia nĩma wĩra ũyũ ndũrutagwo nĩ demons nĩ real human beings surgeons Aga Khan Hospital rĩu kĩama kĩrĩa njugaga kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ kanino ĩ hapa kĩrandi kana ĩyo rĩu-rĩ nĩ magĩkire consultation kũu ngĩrwo njethe kagoti gakwa na blouse ũrĩa wakĩrĩ supervisor kana whoever was in charge oigire njokio na ihenya mũno nĩ kwarema rĩu niĩ ndarekirwo na lift ndĩ wiki nginya soldier na mũtumia ũcio ndamatigire kũu
Ni ndoke na lift day witũ. Wakinya ũkũ igũrũ wakinya thaa cigana rĩu? Reke njuge ndiũĩ na nĩ kũraihu tondũ kũu ndaikara kwa mũtumia ũcio rĩ, maybe one time nĩakaheana party ĩyo, ndiũĩ ndaimire gũkũ ndakinyire na gũkũ thaa cigana, no twakinya Nairobi nĩndamenyire, ndaiguire rĩera nĩrĩacenjia na ngĩrora ngĩona ndĩ Nairobi, no ũrĩa ndakinyire kwa mũtumia ũyũ Rongai I can't tell. Wambire ũkĩmenya nĩwaumĩra? Ndamenyire. No ũcoka gũkora ndũramenya gũkora ningĩ Rongai? Ndekora Rongai. Mũtumia ũyũ nĩaigaga atĩrĩrĩ, atĩ we rĩ arigirwo atĩ ka interview kĩthire mũthenya mũgima nginya ũtukũ, rĩu atĩ agĩthamba agĩkoma haha gĩtĩ-inĩ sitting room, na nĩho anjigĩire gĩtanda anjetereire. Rĩu aigaga atĩrĩrĩ, past midnight nĩguo aiguire gũthiĩ toilet, akĩmaka nĩ kũngora ndĩ toro hau, akĩrigwo atĩrĩrĩ, na ndĩ na cabi rĩ, ndagerera kũ na ndĩ toro. Rĩu niĩ ndirikanaga akanjĩta no ndahanaga I was numb like a zombie. No maitho ndahingũragia, ndirĩ na mũgambo, ndiraigua, na mũtwe wakwa ũkirĩte ũguo gũkira ona mũgambo no ũmwe ndiraigua. Kĩũndũ kĩaninire wiki ng'ima, ndirĩaga. Yani ũndũ rĩrĩ ũndũ gwatuĩkire andũ ma witness rĩ, ndĩraigua ndĩrona ũguo, ndiriaga, ndiguaga, ndiaragia, na wĩ Rongai, na ndĩ Rongai kwa mũtumia ũcio. Na ndirĩ mũgambo no ũmwe ndĩraigua, ona ũngĩtinda gũkĩnjĩta. Nona rĩu mũtumia ũyũ rĩ, mũthenya ũmwe agĩta ũcio pastor o ũcio wamwĩtwarĩte kwa Mwai, akĩmwĩra ũrĩa kũragĩthire. Pastor ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke tũmũtwarĩre o Mwai, maũndũ maya nowe ũngĩho, tondũ rĩrĩ ndi mũrwaru, tondũ nĩmanjĩkithagia exercise magũrũ. Tiwĩgĩa ningĩ ti ũragũneanĩte? Nĩ ũraneanĩte. Na wĩra wacokio kuo? Nĩkuo ndacokio, na ndĩnjoka kũmbakũra muga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrogetwo nakĩo rĩ, no kĩo ũrogoragwo nakĩo. Niĩ ona makĩndehe ndiramenya twathiĩ kũ kana tweka atĩa. Tũgĩgĩũka rĩu ona Sunday, mandehe gũkũ kwa Mwai rĩ, makiuga ta maka nĩmonaga ta ngũkua, makĩrana atĩ reke tũmũtware harĩa mbere. Mwai ũyũ ũkorwo ndathamĩtie karaga harĩa kona-inĩ, arabu rĩu ĩno rĩu platform ya mahunjagĩria, rũĩ ĩno haha rĩ, makĩrana atĩrĩrĩ, manjia gĩtĩ kĩa mbere, okorwo nĩ ngũkua ngue ndĩ moko-inĩ ma Mwai, nĩgetha in case of anything rĩ, angĩona kĩng'aũka nĩegũka atĩ akĩhoe rĩ. Nake Mwai rĩ, harĩa nĩamenyire Ngai ũyũ nĩ Grace, nake agĩtharũka, tondũ rĩu nĩ rũcinĩ tene, rĩu twaingagĩra Sunday, gwakoragwo na mahoya mamwe mahoyagwo maraihu mũno, tũgacoka tũkagĩa na praise and worship, nĩgetha anake okĩre rĩu anjie gwĩka maũndũ make hunjagia. Rĩu rĩ, nĩu atirĩrie maũndũ mothe, agĩũkĩra na agĩtia microphone, akĩĩra kanitha atĩrĩrĩ, everybody who was there can remember, akiuga atĩrĩrĩ, ena announcement very special, akiuga atĩrĩrĩ, nĩara withdraw-ire raini iratũhete cia mahoya ciĩtagwo hotlines, akiuga nĩaraci withdraw-ire tondũ kwĩ mũndũ ũracitwarire gwa Caitani, na Ngai nĩ mwĩhokeku, ũguo mugaga kĩrĩa ũrogetwo nakĩo nĩkĩo ũrogoragwo nakĩo. Akiuga ũguo na niĩ ona akĩrũgama ndinamũmenya, nĩaigua hana zombie, ti ũndũ ndĩramenya, ona akĩrũgama ndinamũmenya, no rĩrĩa anjirie kwaria mũgamba wake tu ngĩhingũkana, na ngĩmwĩra Ngai ũyũ nĩ Mwai. Rĩu ngĩanjia kũigua ũũru ngiuga atĩ Ngai, na ndĩramwĩtire ndĩ gwa Caitani arega kũndeithia. Rĩu nĩndanjia gwĩcoka nomo, ndĩraugire atĩ he mũndũ atwarire raini gwa Caitani, na nĩndĩracihingithire gwa Safaricom mũtigacoke, ndoire guoko na igũrũ, tondũ rĩu nĩndĩramenya nĩarauga. Nĩ mũũgĩ mũno agĩũka harĩ niĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we Grace, wewe ni mshindi, Mungu amekushindania, sio wewe ulipeleka laini kwa Shetani.
Ngimwambia lakini kwa nini nikupigia simu nikiwa kwa shida ukanyamaza na uko nasaidia? Ni mũũgĩ mũno. Akijira wewe, si nikwambia wewe ni mtumishi wa Mungu, umezungukwa sana, hiyo vita singeweza, Mungu wako alikushindania. Niguajirire kuhoreria ngihorera. Akijira atiriri, riu ni ajirite atiriri, ni arenda nduike pastor, na mwai uyu no wendaga kuhikia hau ndina mwira before. Akijira atiriri, wewe ni endaga kuhikia, kai ndiragurirwo uniform kiagwo mbeca ciake Guku kuhikia, na ni mwaganu muno Mwai. Edward Mwai wa Wanjiru ni mwaganu muno muno. Ni akomaga na andu, twaruaga nake barana muno, ni akomaga na atumia piu. It's an evil spirit. Physical kana gina kiroho yani kana ge. Both. Ugikora ngina ni handu. Toni ndamureruaga nake kurega kuhika kuri, agukora nginya in the spirit. Yes. Na atumia ndenda muhikuke, mume Jesus wina na mume kwa yenda. Riu ri akijira ndimwone after ibada, akijira we ndekure witungate ha Ngai, ndenda unjeherere uthii ugatungate andu. Akijira thure Naivasha kana Nyahururu. Akijira ena mbeca ni akuhingura kanitha. So ndainukire na ndoikarite guo gwake. Ndikarite. Riu ri no ndakota ndaikira kwaya. Riu ndainaga kwaya. Riu ri akijira ngoka Tuesday twarie maundu mako kuthike kanitha. No ni ndamwiraga atiri tondu tire mwanjirite uguo. Ngamwira niri ngoro yakwa ri iri ona ihoru, mucii wakwa ni wathukire, wathirio. Riu ndamathingithia gutungata, ithe ndutungataga after warikania na bara kana witungatite. Yes. Riu ni ndaiguaga ni ndirathi kwira andu atia, ni ndaiguaga ona njagwo ni ukorwo ni ndirakorwo ngitungatirwo. So ni ndagukire Tuesday no ajirire ndina thayo tondu ni arakihotire gwikatia kuhinga maitho. Riu ri akijira ona renda twari uhoro wa interview kana ndathire gwa kionjuri kiu tondu niramenya gutiari interview, ndarenda ndeto icio. Ona story ndari nayo na ndo wagutumaga ndariri. Riu ri ndauga Tuesday no ndauka kanitha-ini ri ngiona mena guoya kinya gitumia kiu matirahota kundora. Ukugite ni sorcerer munene. Mari na guoya muno matihota kinya kundora tondu marigirwo grace no tondu ngwiciria matiri matwara mundu kuaga agacoka na ndakwa ni gwakuire andu aingi muno. Lift yari njihuru na ndacokire ndi wiki. Riu ndonaga mena guoya muno. Riu twathire akijira atiri ndarenda turikane na ihenya muno, ona ndahudumia uria hudumagira andu. Akijira Grace, ndiakurire unjire ukwenda guthii Naivasha kana Nyahururu. Akijira unjire na indo ciaku ciothe ni hariritie kuria guthii ukwenda guthii. Akijira ngaheana riboti ngera pastor uyu kuria ndathura. No niwe ni ngoro yakwa ndi no horo wa pastor uriku ucio uyu watutwarite kuo etagwo uyu Kimani. Akijira atiriri ucio niwe ngahe riboti. No igua ni ngoro yakwa ndi no horo wa gutungata kana guthii kanitha. Koguo ni ndiahurire thimu na ndiethire ucio. No ni anjethire. Agiuka akijira atiriri, he we wina munyaka o riu urokire na riu ni uraheo kanitha na uratukorire guku. Akijira uradicidire guthii ku. Ngimwani ndi kundu kwenda guthii, ona ndiraire kwa ndirathi gwika atia. Akijira atiriri, we ni uhitukiirio na no muhaka uthii, maundu maku ni mabange. Akijira atiriri, no hena undu umwe tu wagwo ni gwika before riu atia kaundu or something. Akijira atiriri, ni turutaga thakame. Ni murutaga ki? Ni marutaga thakame ya mburi yaku ukarutwo gura kiria na cindano na tia menstruation ajire no nginya urute thakame tondu mundu menda tondu niguo tondu mundu menda kiri
mũndũ nĩ arutaga thakame nĩgetha akĩnjĩra wa mũrũ atĩrĩrĩ no mũhaka ũrute thakame ya gũthiĩ gũthimwo medical kana ya kwĩ thakame ĩrĩkũ. Nĩguo ndĩramũria atĩrĩrĩ thakame ngũruta atĩa, akĩnjĩra atĩrĩrĩ we nĩ wĩtĩkire nĩo makũrutaga, akĩnjĩra nĩ nĩ ndutĩte. Kĩmani ũyũ Kĩmũria Ngai niĩ ũrĩa njũĩ thakame ĩtagio tu gwa Saitani. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ithe Jesũ nake nderutire nĩguo meragwo. Jesũ karĩ mũndũ na rĩu harĩa thĩna ũkagĩra Jesũ atakĩrĩ mũndũ. Atĩ githĩ na Jesũ ndarutire grace na rĩu werĩ ũrathiĩ kũrũgama ta Jesũ. Yani kĩũndũ makoroganagia mũndũ. Ũgakorwo ũkona nĩ ma. Tondũ ndonaga biũ nĩ iguithĩkĩte we. Nĩ gũtira gũtira thakame. Ũngĩthiĩ atĩ kũhudumia andũ ũtayanĩte muoyo waku. Haya. Nĩ hau ndĩmwĩre atĩ harĩa kĩambĩ na mũtikanariganĩrwo nĩ ndĩ wa Ngai mũnene tondũ hinya wa kũresist ũcio nĩ Ngai waheire. Tondũ ũrĩa ũratarĩrio rĩ ta maka nĩ ũkũigua. Ndĩrĩa atĩrĩrĩ haha ũretio thakame theri kana ũretio kĩndũ kĩngĩ. Tũtige rĩu ũrĩa gũcoka gũthiĩ. Nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai rĩ ndamwĩre nĩ ndingĩruta thakame. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona mwana baadaye nĩ moyaga mwana. Ngĩmũria atĩ mwana atĩa. Moya makamutua kĩndũ kũu kana makoraga. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ on the onset yakwa mũrũarĩ nĩ thakame yaku. Na aranja atĩ nĩo mamenyaga ũrĩa megũkũruta. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndamwĩra niĩ ona thakame ndingĩona rĩ akĩnjĩra na baadaye mwana. Rĩu morage. Ngĩmũria mwana na njĩra nguhĩ ũrenda kuga mũndũ wothe wamũrĩtwo kwa Mwai nĩoragĩte thakame na mwana. Nĩarutĩte thakame na mwana na makoraga mwana wake. We Mwai Edward Mwai wa Wanjiru ndakũigĩrĩra ũke uge nĩ maheni njararamie ndeto wega. Na tondũ waciheana kũgũtĩrĩria heana ũhoro waku wega tũthiĩ na mbere. No igua baadaye nĩ mwana ũcoke ũrikane ndĩ na background ya kũrĩa ndĩraumĩte. Koguo nĩ njũĩ ciana nĩ ciekaga atĩa nĩ irutagwo. Ndionete mwana wakwa agĩ-sacrifice. So nĩ ndahiũhire kũmenya nĩ matũĩ kwa ngoma na mũndũ ũrĩkũ na mũtikae kũvekera mũndũrũme ũcio pastor ũcio mana Ngai ũngĩkũruta kũndũ kũu. Rĩu Kĩmani ũyũ ũkoragwo wĩ yani ũkoragwo Kĩmani ũyũ watũmĩte gũkũ mũtharie tondũ nginya nĩ arakũiguithia we mwenyewe atĩ thakame ũrute ta Jesũ. Ta Jesũ atakaje ũmenye rĩu we rĩu nĩ wathiĩ ũtungata-inĩ nginya Jesũ agacoka atĩ rĩu thakame ĩyo yaku nĩ ya kuonania you are total surrender na no ũhotete muoyo. Yes. Ũguo nĩ ta arakũiguithia na ngoro yake yothe. Niĩ ngĩmũiguĩra tha. So niĩ ngiuga nĩ hinya ndingiuga nĩ hinya wakwa. Tondũ ũraiguithio na ũndũ biũ ũngĩigua tarĩ maandĩko. Rĩu rĩ nĩ agĩcokeria riboti akĩmera ũcio nĩ arega. Na nĩma mũndũ ũcio tũtũracoka kwarĩria nake rĩngĩ tondũ nĩ anjirie kũhũrwo mbara nĩyo. Tondũ nĩ aremwo nĩ gwĩka atĩa kũnĩ convince. Rĩu rĩ nĩ ogĩ mũno matigũkorwo na ũru na niĩ no ndĩragĩthiĩ kanitha ũguo matiranjũria kĩũria ũguo. Then ona matiracokera ũhoro wa kanitha rĩngĩ na mena thayũ na niĩ. No nĩ he mahũrĩko nĩ maheaga mũndũ rĩu ũikaraga ũhana kagũkũ kohe ndwĩciragia beyond ũrĩa ũngiuma gũkũ na nĩ ũrona maũndũ. Nĩwona rĩu no ndĩrathiĩ kanitha no nĩ ndaboindaga gũthiĩ huduma. Rĩu ndathire huduma ĩngĩ no nĩ ndĩrathiĩ kanitha tondũ andũ aya makũnyita rĩ ona ndũhotaga gũikara mũciĩ Sunday ũiguaga gũthiĩ kũrĩa marĩ. So nĩ ndathire kanitha maita ta merĩ ũguo. Then ngĩona kĩroto. Kĩroto gĩkĩ rĩ ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ njĩre Mwai nĩaumire wega-inĩ wa Ngai na ngĩhoma script ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ nĩ atigire wendo wa kĩambĩrĩria na agĩthiĩ kũhoya Ngai ingĩ na ngĩrwo ndĩmwĩre.
niĩ ngĩremwo nĩ kũmwĩra tondũ nĩguo hena kaũndũ tũgĩte na differences. Ndamwandĩkire message ngĩmũhe message yothe ũrĩa ndĩrerĩrwo, na mũndũ wothe wa kanitha ĩyo nĩ moĩ ũhoro ũcio wothe. Ngĩmwĩra nĩ mũũgĩ mũno Mwai, akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjĩra nĩona message, akĩnjĩra hoera hĩndĩ kũrĩa wĩ ndungata nene mũno, na nĩ ndaigua message nĩ ngũthiĩ kũhoya na nĩ ngũhera. Akĩnjĩra naniĩ rĩ nĩ nyonaga nĩ ndigĩte wendo wa kĩambĩrĩria. Nĩ mũũgĩ mũno. Onake ũgire nĩ onaga nĩ atigĩte wendo wa kĩambĩrĩria tondũ nĩ aramenya nĩ ndĩrokire kũmenya ti mũndũ we mwega. Rĩu nĩguo nĩ mũũgĩ mũno, nĩ gũgũkunĩka gũkĩra gũcoka gũthiĩ. Anjĩra ũguo rĩ ndamwandĩkĩire ona Sunday evening tũgĩtinda Monday. Tuesday huduma icio ciake rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ rũcinĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ aranjĩta ndarĩ wĩra. Anja nĩ aranjĩta rĩ o ũrĩa magĩkorwo mekĩte mũndũ rĩ no ndĩramũhe gĩtĩo. Ngĩũka ndakore kanitha wĩihũrĩte igũrũ na thĩ, and everybody can remember that. Ona okorwo Mwai no aigue rĩ no arute mũko ũcio tondũ nĩ njũĩ mena guo. Ndakore kanitha wĩihũrĩte igũrũ na thĩ. Hĩndĩ nĩ rĩrĩa rĩu andũ meciragia nĩ ndungata ya Ngai, kwaihũragwo andũ maimaga nginya kũnene na kũnene. Rĩu ndoka ngĩkinya gate rĩ akĩrwo nĩ ndoka. Niĩ ndĩreciria nĩ ũndũ mwega kũihũrĩte ũguo nĩ huduma areka. Akiuga ndwarwo harĩa mbere akĩanjia kwĩra andũ mnajua Grace. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndutirwo from praise and worship choir ndarehwo ndatuĩka usher nĩguo mekaga kũu. Rĩu from usher rĩ nĩguo gũtuĩka pastor. Nĩwona tondũ rĩu njetereire gũtũrwo pastor. Nĩwona rĩu nĩ amenyaga andũ nĩ manjũĩ tondũ ndĩrarĩ usher na usher makĩrĩ andũ very important kũu tondũ rĩu ũrete gũtuĩka kĩ pastor so andũ othe nĩ manjũĩ. Akĩndugamia hau mbere akĩra andũ mnajua Grace. Akiuga roho yake inahuzunika sana sababu mimi nimechukuliwa na manabii, wamenipatia maneno mbaya ati na wanataka kunitumia kipawa yangu ati kupiga yeye. Ati I'm one of those ati wale wanamwombea akufe. Ngai ndaiguire mbu, andũ maigire mbu, andũ marerire makĩrĩra ndungata yao nĩ aroragwo nĩ Grace na prophets. Ndarũmirwo ndonamagĩkira Mwai akĩrĩa andũ acio maumire madinangi ingĩakuire mũthenya ũcio. Ndarũmirwo ndakũmirwo na akarĩra Mwai ũcio kwĩrĩrithia kana kũrĩra crocodile ekũrĩra maithori ma thamaki. Akĩnjĩra wĩ mũtumia ũcio mũnene mũno rĩu nĩ wambia kũra njĩra. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩna ũrũ nawe ndĩrenda wĩrire na ũguo ciugo icio ũranyandĩkĩire no ndĩona na nabii acio. Na ciugo ici endaga ciamũkĩri na kiuga nĩ aiguana nĩ agũcokerera. No rĩu woka kanitha ũguo ĩ woka kanitha ũroka gũkũmbwo na rĩu ciugo icio ndĩretĩkĩrĩte. No nyende mũndũ warĩ kuo ũge ndahenania. Akĩnjĩra njũgũkwo ciugo icio tondũ nĩma nĩ aramenya ciugo ici nĩ Ngai ũrarĩria. Rĩu arenda andigire mbara na Ngai. Arenda gũkũ njũgũkwo. Akĩnjĩra mimi na kuombea sababu najua uko na kipawa. Nataka tu utoke kwa hao manabii utasikia masauti tena. Rĩu arenda njũgũkwo no Ngai nĩ mwĩhokeku ndaigua thurugutu nderagwo no mwĩre your redeemer is strong. Rĩu nĩ ndaikaraga o anjĩra njũgũka mwĩra my redeemer is strong. Ũrĩa maandĩko maraiga atĩrĩrĩ they overcame them by the word of their testimony. Rĩu nĩ ndaigaga my redeemer is strong. My redeemer is strong ũrĩa wandutire lift-inĩ ĩrĩa. Nĩwona rĩu ũguo nĩguo ndamũcokagĩrĩra. Na acio othe marĩ kũu nĩ moĩ ũguo acio marĩ ngoroba na arĩa maihũrĩte gũkũ thĩ. Nginya andũ nĩ marũgamire. We nĩ ũraiguĩka we ũrahũthĩra kĩ? Ndĩkĩrĩirwo mũndũ wĩna microphone.
so ndeiguokirwo akĩgũrũka akĩanjia gwĩta andũ angĩ metagwo angĩ na kũu anga sijui mama huu ngĩno ũyũ arĩ aca rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ atĩ sister yake narĩ nĩ mokĩrire Mwai with other people na tondũ Ngai wa Mwai nĩ mũnene mũno rĩ magĩkua rĩu iga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũmũkagĩrĩra nĩ gũkua akuaga akanjĩra Grace sitaki ukufe na hiyo mafuta nataka uishi ati kanusha maneno hata rĩu mũrũwe na Ngai mũtigũmũkĩrĩra na ngĩna ũcio akoiga nĩ kweli walikufa sister yake agĩta atumia angĩ ta 5 simumwambie na maikara makorwo KU akaiga we mama sijui huu simumwambie vile nani walinifanyia si walikufa tamakadu makauga rĩu nĩtakuonania nĩ mũragani mũnene mũno rĩu ũkanusha kana ũthiĩ ũgera hau na ndĩrakwĩra atumia acio othe na arũme angĩ mohetwo hakiri atĩ we nĩwe ũra testify andũ arĩa ũragĩte na nĩwe nĩ ũraganaga nĩ ũranjĩra ũguo nĩgetha make wanyita aroiga nĩ ũraganaga mbere ya andũ no nĩ mohetwo hakiri ona matireciria na nĩho ndĩrakwĩra tiga nĩ Ngai rĩ ona nĩ ingĩoire guoya ũcio na njuge ndigũcoka kuuga ũguo no ndaikarire ũkĩmwĩra kamairĩndĩ akĩgũrũka biũ nĩguo igire njeherio ndoro na kũu rumu ciake nakũu gĩthwa na kũu rumu ĩyo agĩcoka agĩta mũtumia ũngĩ wetagwo Wanjikũ onake akĩrwo nake nĩ part of group yakwa na marutaga wĩra nake sijui kũ agĩtuĩka onake nĩ group yakwa rĩu erage mũtumia Wanjikũ atĩrĩrĩ uachane na Grace wewe najua ni Grace amekupeleka kwa manabii ucio nĩ agũrire guoya na akiuga ndikwenda ũhoro wa Grace na akĩnjia kũrĩra na akĩngana na gĩkũrũga akĩndũga kumbe na gũkũ nderwo thiĩ na gũkũ Mwai nĩ mũragani Mwai we gũkũ ndatwarwo rĩ ndakorire mathigari na ma-CID ma Kasarani ndarĩ Kasarani ĩrĩkũ Kasarani police station nĩ hĩndĩ ĩno rĩu 2020 28 if I'm not wrong I wish nĩ gũkuĩte ndarĩ yakwa mĩaka ĩyo ĩbuatanĩtio warema Mwai rĩ hĩndĩ ĩyo chairman wa kanitha wetagwo Kisaka rĩ brother ya Kisaka rĩ nĩwe warĩ OCPD Kasarani koguo ũndũ wothe Mwai endaga gwĩka wahĩtũkagio nĩ Kasarani police you understand rĩu nĩwe merirwo moke ngwĩcia no moĩ Grace ũtingĩmũhota rĩu mabangĩte atĩrĩrĩ arega gũkanusha maneno nyitwo nĩ thigari ici na no one of them ũkũnjĩra nyitwo nĩ thigari ici ndwarwo Kasarani ngĩingĩrĩrwo bangi kana mũcinga Grace akora ũririkane mission no destroy her no nĩ atĩrĩrĩ rĩu no ima ndĩrumu ĩno na thigari ici rĩ ndonaga nĩ kwaria mararia ngaigua maiga mevaje hayuko hapa na ndĩ hau Ngai amahingire maitho matianyonire rĩu no ũyũ ũngĩ ũrarĩra Wanjikũ rĩ tondũ wagĩirwo nake anibuate rĩ meciragia nĩwe nĩwe mendaga kũnyita rĩu niĩ ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ go home rĩu niĩ ngĩanjia kuma ngĩgera mũrango wa Mwai ngĩanjia kũinũka o thigari ikĩnjetha no akĩrĩ na mahinya atũmĩre tondũ ngĩkinya Thika Road hĩndĩ ĩyo Thika Road ona ndĩarĩ njakĩ ĩyo ĩhana yarĩ ũrĩa yarĩ original ngĩkinya hau harĩa stage ya Roysambu hĩndĩ ndĩkara Kahawa West ndatete direction ndiramenya gũthiaga na kũnyuma kũ gũthiaga kũ kana ndathiĩ kũ handũ tondũ Kahawa West thĩ tũikare mwena ũcio wĩkũrũke ndakĩraga bara ngari igĩthiaga nĩ andũ manyitagĩrĩra hakuhĩ rĩu ũndũ anjĩkanĩrie na rĩu nĩ ũgũcoka kuo rĩngĩ ndigũcoka nĩ anumire mũno Mwai we Mwai we nĩ anumire mũno na place a lot of curses na andũ othe nĩ moĩ augĩte ndikũnina wiki nĩ ngũkua atĩrĩrĩ tondũ araugaga Sunday araugaga Sunday tondũ mũthia kĩrĩ Thursday
Hau gamandika na gari. Kwari Tuesday. Ti uguo. Kurari Tuesday ni gogo wiki ti ya huduma ile tu wanjitanira tu waiga njito after that ndio watiriri ona Tuesday no ra tukira nikio tayo tondu wiki ti thiru kana ni athia hindi no ra ni kasire ndio ndio atiriri ni ira riko wiki ndire yathira kana niki niko ndio kwari ndire yathira ko kurari Tuesday no ra tukire riu ndi miaka igana riu ndi miaka hakuhi 20 na ndindakua 280 haya kaina ka na undu ucio ni makagia andu muno ndio ni atarado na uragite na ni mani ndakora ndi wakai muno tondu ni maniki akwirire rwisambu hindi yo niguo ndirakira farangari igithiaga na ni anuma muno he cast me arikia kakire na koigati yara mofio dikonina wiki everybody can testify that wiki imwe kiurathi na ruki ona tukirore ruki urathi wiki ne thiko ni miaka mugwanja ona miaka mugwanja ni waki ni athirire tene ndakiuga ati gwake urathi haya ndenda kwira andu atiriri kwi Ngai matu-ini na niwe uhonoketie tondu ndenda twambe twikire koma tiga turumo tondu riu haha uguo handu ona ndamenya haha hena rugano tondu gakinya haha uguo riu kinye hari uri gwiciria wahutiaga kuota tondu that is 8th ni ukuma haha uguo riu uthie kanitha nyingi uko tutaririe riu toma ino ya depo twathi ya Mwai kuru noima wahota wateithio hara thika rudi ndio na guthu so na nikwendaga kumwira atiriri riu haha ndi kwa Mwai ri niho ndaigua kumena Ngai muno tondu riu noyo ranyone Mwai-ini wakwa ngoma na maundu maria areka na arenda kunjuraga acoka nyoni atiriri Ngai ati Mwai ri aciaritwo ni Oyedepo in fact mwathani nyoraga kanitha icio nyitanite uguo riu ngakirigwo atiri ndiki kiratuma nyume kwa ngoma ino ngathi kwa ngoma ino ingi nona so riu hau ndokire kwerewa ona instructions araheo ni Oyedepo ona none ati Mwai-ini uyu atiriri ngiricie muoyo ndiakuire na ndakwigirira umire wire andu uyu ni arahenanagia na ndirera andu ugite gutura muoyo akorwo niguo ndirera andu wi muragani ndirera andu wi muici wa iheo cia andu ndirera andu kiheo kiriku wi githaria kiheo ni onaga iheo cia mundu wi githaria ukomaga na atumia ene physically and spiritually uninete ciana KU Mwai and you know I know tondu after that Ngai riu Ngai anyambatire na hinya ngoretwo ngitumane Ngai kuruta ciana kwa Mwai uyu na Mwai kinya ena mugunda hetwo ni Saitani na ni akite bankers na guku thi ona muthuri wakwa ni muhe mugunda na guku thi ao ingoma ni mahetwo migunda na guku kwiraga 24th floor me migunda na guku thi na ni maciarite ciana ona muthuri ucio wahikite ni ari ciana ciarite na guku thi demons ona Mwai ciana na guku ona Agnes ucio ona Kiongo ciana cia Agnes ni masaitani moru muno the whole setup ni masaitani guku thi hoi komothe ona families muonaga ici nene kinyare othe mena ni mahetwo migunda na guku thi ni tonga nene muno gwa Saitani ndu ndenda twike atiriri kuma haha guku wi ni ugutwarithio kanitha ingi kuma guku ni uratwarwo kanitha ingi eni yao Mwai aremwo ni nie ri and if you are man enough umire uge mutumia ucio ni muguruki niguo ni kwarathitwo ati andu aria makiaria uhoro wa makeragwo ta maria aguruki ndenda unjire ugete wauma guku guthie ku Mwai aremwo ni nie ri waneanirwo ku ndaneanirwo kwa Harrison Kemengere Ng'ang'a tukinyie hau CFF ndio tukinyie hau Punyara ndio kindu gakiria hau uguo kuma hau no turoka tugaoka na mbere guthie na mbere then tugoka guthie na mbere sawa thengiũ muno mbinguni ni mbali ucio thengiũ muno
mwiroreri na ngacokia ngatho nyingĩ kwĩ Mũtũmbi tondũ nĩahotete gũkinya ũũ, nĩahotete gũkinya haha, mami nĩahotete gũkinya haha na agakorwo nĩmaremetwo tuge tondũ wiki ti Tuesday kwarĩ 208 no ndarĩ agĩkua, koguo Ngai ena hinya mũingĩ na nĩarangagĩra andũ ake. Na harĩa mbere nĩaugire atĩ aratakwo atĩ tondũ hena kaũndũ ka revival, hena ũndũ wa revival enaguo na ndaramwĩra kaingĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũhũragwo mũno na ũgokĩrĩrwo mũno. Koguo nguga tũnyitĩrĩre hau ũguo na mũtikarakare, tũcemanie video-inĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩingĩra mbinguni ni mbali. Share video ĩyo, subscribe, tũmĩra ũcio ũngĩ nĩgetha amenye na nĩma matu-inĩ nĩ kũraihu. Mũtigwo thayũ, ndũkwamba ona kũheana detail yothe atĩ namba kĩũguo, kwamba gũkinyia hau ũguo. Tigwo thayũ na mũgĩe na ihinda rĩega.